ni meciria maingĩ. Hihi ni maundu mariku macio macungagiriria mundu gukorwo akirituhirwo ni meciria? Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Kunyite ogeni thiini wa uge waku nie Geteka wa Karura Wanyitu. Nire akwa Geteka Gitonga wa Wambui na ngonyite ogeni thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ririkana no twamukire na njira ya imwe kwa imwe haria rurenda-ini rwitu rwa YouTube Inoro TV. Ona nginyagia haria mwena wa Facebook Inoro TV. Ona makiria ma mothe no cenjanie meciria maria winamo na maitu horo wigi ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie kurituhirwo ni meciria kana murimu wa kurituhirwo ni meciria kwetukira namba ya ndumiriri nguhi niyo 22 222 no mbere ndaya reke ngumenyithie uria bururi uhana. Na tukigira mohoro-ini ni ati aruti a wira mathibitari-ini rungu rwa mutaratara wa UHC kuma kaunti cia Kajiado, Narok, Nairobi na Kiambu ni marorunganite kaunti-ini ya Kajiado magitetia kwagararwo kwa ihoto ciao cia kiwira. Aruti a wira marenda thirikari imahe kandarathi cia wahandikani niguo marihi ma wira wao maiguithanie na wira uria mararuta, makiuga ni matunganaga na moritu maingi riria mararuta wira mathibitari-ini matiganite maya mathiete na mbere o riria arigitani maratwarithia na mbere mugomo wao undu uria uthararitie motungata ma urigitani mathibitari-ini ma muingi. Na tugethie na mbere ni ati arigitani aria mare rungu rwa mubango wa gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri kuri mundu wothe UHC kaunti-ini ya Kware ni maigite miro ya othi ni undu uria maugite ni ihoto ciao kwagararwo na thirikari gukorwo ikiaga gukinyaniria ciraniro ciao cia kumandika gia biu. Arigitani maugite kuma mwaka wa 2022 makoretwo makiheo ciraniro itari na maciaro ona thengia wa gukorwo maramukira mucara wa igoto mugaro na nao aria mandikitwo gia biu. Arigitani maugite ciigana ni ciigana na thirikari ifatie gwikirira mendekithia mao hatari kumahingira ritho. 7273 ilikuwa ya JSS ambao sasa hii JSS walikuwa converted to PNP, lakini sasa sisi pesa yetu ilikuwa allocated ambao sasa kwa ushirikiano na ofisi ya NAN, Mr. Panyako akaandika barua kwa Mr. Ndindi Nyoro akamwambia confirm hiyo allocation ambao sasa kufikia saa hii haijajibiwa hiyo barua toka mwezi wa 7 mpaka leo. Na hiyo pesa yetu 4 billion iko wapi? Hiyo ndio swali sasa tunauliza Madam Deborah. Pesa yetu ilikuwa allocated and the National Assembly and the Senate can confirm that pesa yetu ilikuwa allocated. Hiyo pesa yetu sisi ndio tunataka tuwe converted to PNP. Wasiseme hawana pesa, pesa ilikuwa allocated. Kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi kwa kandarasi. So far tuko na miaka 5. Tumekuwa tukipewa promises tu zenye ni false promises na tulianza na miaka 3. Tulikuwa tuko promise kwamba tutakuwa converted to PNP baada ya hiyo miaka 3. Tukarudi tukasign tena contract ya mwaka 1. Wakasema wanatu promise after the 1 year tunapata PNP. Bado tukarudi wakatuambia tu sign tena contract. So sisi tumekuwa tukifanya kazi sawa na wenzetu ambao wako PNP na tunapata mshahara duni sana. Tugetigana na icio ciogima wa mwiri ni ati President William Ruto ni oretie aithiramu kuhoera bururi iri marambiriria mweri mugima wa kwihinga wa Ramadhan. President amoretie maririkane aria matehotete na monanie wendo kuri andu othe. President arekereirie ndumiriri yake ya Ramadhan kuma kaunti-ini ya Mombasa. Kwa ndugu na dada zetu Waislamu, tunaposubiri kwa hamu kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunakumbushwa dhamani na umuhimu wa kipindi hiki kitakatifu.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu amesema kuwa ameifaradhisha saumu juu yenu kama ilivyofaradhishwa na waliowatangulia, ili mpate kumcha Mungu. Ramadhan si tu mwezi wa kujizuia na starehe, bali ni wakati wa ibada, sadaka, ukarimu na tafakari ya kina. Ni fursa adhimu kwa kila mmoja kujitakaza nafsi, kuimarisha imani na kujitolea katika matendo ya haki. Mnapoanza safari hii ya kiroho, na wahimiza muombe nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza, na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak. Tugithii na mbere ni ati anyitite miruhonge-ini rwa githomo ni monanitie kimako gia githomo kwaga kugacira thukuru-ini nyingi guku bururi-ini, makiuria kugia na unyitaniri gatagati ga thirikari na kambuni cia andu kiumbe niguo gukinyaniria githomo kiri na ugaciru. Maritio hindi ya kuhingura irathi 12 thukuru-ini wa Komoro Rume uria uri kaunti-ini ya Migori, iria ciakitwo ni gikundi kia M-Pesa Foundation, muigana wa ciringi milioni 40. Muikarigiti wa gikundi giki Joseph Ogutu mari na governor wa county no Ochilo Oyako makiuga hari bata wa thirikari kunyitanira na kambuni cia andu kiumbe oro undu umwe na andu a wendi mwega niguo gukinyaniria iroto cia arutwo guku bururi-ini. Grade, construct 600 primary schools across the country. Now, the purpose of this is because, as the governor has said, education is key to unlocking the potential of our people. Number two, the world is becoming digital. And because the world is becoming digital, the preparation has to start at a very, very early stage. And therefore, this school has an ICT lab fully equipped with internet connectivity and with trained teachers, so that from the earliest time, these young people are prepared for a future that is theirs, that is the digital future. We have gone across the country. A lot of schools are in pathetic conditions, but there are also other schools where the community has come together. We've been to places like Bomet where the community has come together and they're contributing to upgrading the facilities. Capitation is not being released to schools in good time. I hear that there are financial challenges. I also feel it as a governor because there are late exchequer releases. I know that this is not a challenge that is unique to just this region. It's a national challenge. That is why I have taken this opportunity to laud Safaricom. Safaricom, instead of whining or joining us in whining, they have done something practical. Let all of us who are able, who can do something, do something. Sisi kama wasasi tunaomba serikali walete pesa kwa shule mapema, ndio kazi ya CBC iendelee mzuri. Nayo ministry ya wira yugite thirikari iri na mieke ya mawira 2,000 manja wa bururi kuria ikaria rugongo rwa bururi aria mari na mathomo ma kothi cia moko. Akiaria hindi ya monanio ma kothi cia moko university-ini ya Garissa, minister wa wira Alfred Mutua oretia andu ethi matige guthutukania mawira amu wira ni wira, na aria marona mieke ya mawira bururi-ini ona nja wa bururi ni aria mari na kothi cia moko. Mutua oretia andu ethi meandikithie thukuru-ini cia kothi cia moko na njira nene amu mawira ma ofisi mathiete mathirite. More important is to see the recruitment agencies around here giving opportunities to our young men and women to seek jobs in different parts of the country and even outside the country. Kazi ni kazi. So nimeambiwa hapa kuna watu wanachagua kazi. Wanasema wanataka kazi soft. Hati kazi ya ofisi. Kazi ya ofisi iliisha bana.
Kazi ya ofisi iliisha, sasa ni kazi ya mkono. Dunia inataka electrician, dunia inataka plumbers, dunia inataka watu wa kujenga. Today, if you are a young person in this country of Kenya, na umesoma degree ya bachelor's ya philosophy, ya hii na hii na hii, ya journalism nini, kupata kazi duniani ni ngumu. Lakini ukiwa plumber, na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa 5. mohoro mangi ni wona cihanda wega thaa 7 andikitwa mohoro ni marathie na mbere na gukumathira, koguo ni magukumenyithia na njira ndikadikiru muno makiria. No gwa thaa ici giathe ni giuke na ngwiraga mwaki hoyagwo kuri uri. Ageni aria twi nao ni ataramu matiganite kuma ndagitari wa meciria oro hamwe na atarani aria maokorwo magitutunya nduma uhoro wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie murimu wa kurituhirwo ni meciria. Othe ni makinyete studio na ite kuria marigu ngoikia mwaro mwena uria ungi wa studio kuri wa Karura wa Nyutu nigetha nake atwarire muthingi wa ndereti itu. Wa Karura, mwaro ni wako. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrunga ciĩgiĩ mũrimũ wa kũritũhĩrwo nĩ meciria kũrĩa makĩria ma Akenya milioni 2 makoragwo mena mũrimũ ũyũ. Na ũguo nĩ kuga Kenya yakorirwo ĩgĩkorwo bũrũri wa gatano kana among bũrũri matano marĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩno ya meciria. Nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie? Nĩkĩo twĩna mũtungatĩri na mũtarani gũkũ studio citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo mena mũrimũ ũyũ wa meciria, mamenyaga mena mũrimũ ũyũ wa meciria, na hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo ena mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ndariri irĩkũ cikoragwo cikĩonania ti itherũ na mũndũ ũyũ nĩ aritũhĩirwo nĩ wĩingĩ wa meciria. No wega tumenye meciria maku no ũtandĩkĩre kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inooro TV Facebook page, ũndũ ũmwe kũrĩa kwa YouTube. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ tũkwambia na John Blessed arĩ mũtungatĩri na mũtarani. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Kiuria kinene turamba kurania muthenya wa umuthi ndakorwo ngiona bũrũri wa Kenya harĩ mabũrũri marĩa tũngiuga top 5 nĩ wandĩkĩtwo hau atĩ nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ mũno magũmĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa meciria, makĩria ma andũ milioni 2. Nĩ merega kuga atĩ gatagatĩ ka andũ 10 ana makoragwo marĩ arwaru meciria. Mũndũ kũrwara meciria akoragwo agĩka maũndũ mahana atĩa? Mũrimũ wa kũrwara meciria wa mbere kaingĩ tũroraga ndariri no nĩ ũkoragwo na kĩhumo kĩaguo. Mũndũ akoragwo arĩ maita merĩ, mũndũ wa thĩinĩ na mũndũ wa nanja, na mũrimũ ũyũ wa meciria ũkoragwo nyitĩte andũ acio erĩ. Mũndũ wa thĩinĩ nĩ mwĩrĩ ũtuonaga, mũndũ wa nanja nĩ ũtuonaga. Mũndũ wa thĩinĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga soul, kũu nĩ gũkoragwo emotions na kĩndũ twĩtaga spirit. Na no twambĩrĩrie na kwaria ndariri cia rĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa nanja rĩ tũtakũhutia mwena wa mental kana emotion, nĩ kuga mũndũ ũcio wa thĩinĩ rĩ nĩ ndariri irĩkũ cionanagia atĩ mũndũ ũyũ ena ndwari ya kũingĩhĩrwo nĩ meciria kana kũhinyĩrĩrio nĩ meciria? Ũndũ wa mbere nĩ mũndũ kwaga gũkorwo atarĩ na hinya. Ndĩrambĩrĩria na mwena ũyũ wa na igũrũ, kũigua mũndũ ũcio energy level yake nĩ thiĩte thĩ. Mũndũ ũcio akaigua I don't feel like doing this, ndiraigua gwĩka ũndũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kuga no ũcio wa mbere nĩguo ũhutagia fatigue na mũndũ kũigua arĩ mũnogereru. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga ũhoro waguo nĩ tondũ wa kwaga toro, nĩyo twĩtaga insomnia, ũhoro wa kwaga toro. Either kũkĩra ũtukũ kana nginya na kwaga toro completely. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩrũmbũiya kana gũkorwo wĩna shughuli. Wakora mũndũ akorwo nĩ mũtumia ndaraigua gũthambia indo, ndaraigua gwĩthamba, mũndũ ndaraigua nginya kũruta gĩkombe metha igũrũ. Kũigua maũndũ macio ma gũkorwo mũndũ arĩ active nĩ ũthiĩte thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo mũndũ arĩ na complain. Complain nĩ gũkorwo mũndũ na gũkorwo agĩ-complain, gũkorwo na ruo rũingĩ mũno rwa gũkorwo kaũndũ kanini agĩkwo ũguo nĩ atuĩka irritated. Tugaga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kĩgire tolerance. Ũndũ ũcio gathiĩ thĩ, ũkĩmwĩteka kaũndũ kanini ũguo nĩ atuĩkire agitated, nĩ atuĩkire wa kwarahũrwo. Na no nyende hutie mwena wa mental kana emotions. Mwena ũcio ũngĩ naguo ndariri nĩ irĩkũ? Nĩ gũkorwo mũndũ ena kĩeha, nĩyo twĩtaga sadness.
Mundu wa keri ni mundu ukorwo na despair, kwaga kirigiriro, ndari na hope, ndari na kautheri mwisho-ini wa undu uria aragerera. Mundu ucio araigua ni akinyite muthia, ni aroria ngutura ndina umithio riku. Undu ucio ngi ndari horori wa mental na emotions. Undu ucio ngi ni kuyeheria, tugaga isolation na withdrawal. Mundu ucio akaigua ndirenda tu guikara ndi nyiki, ndiraigua guthumburwo, ona mwisi sitting mukiari uguo mundu ucio araigua guthie bedroom. Ni araigua ni arenda kuyeheria, ni twitaga withdrawal. Ndarenda gukorwo agithinania na andu. Undu ucio ngi ni gukorwo na negative thoughts. Mundu ari kunyikorwo na urituhiru wa meciria, kiria akoragwo nakio ni uhoro wigie kuhotwo. Tuga mundu ucio ndakoragwo optimistic. Mundu optimistic ni mundu wina kirigiro rucio rwakwa ni rwega, ciana ciakwa ni iguthoma, muture ni uguthie na mbere. No mundu wina sign cia kurituhirwo ni meciria, mundu ucio ni akoragwo atari na kirigiriro. Thoughts ciake, meciria make mothe ni makuhotwo, mothe ni makuhinyiririka. Ni juno tuguthii tukiroraga icio signs, no nyende kumenya atiriri tugucora karaini ha, tondu rimwe mundu ni okagira akaigua maundu macio mothe wakorwo kimagweta, ukaigua ndiri na gikeno, ndienda kuruta wira, ukaigua ndiri na mwihoko. Tuko tugikurana ati uguo niguo ndiraigua muthi no rucio ni ngaigua wega, kana uyu ni murimu wa biti gukorwo withiini wa mundu. Tugukurana atiriri undu uyu ungikorwo ni urecokera, ni ta undu wambiriirie ugakorwo kuo muthi, wikuo rucio, wikuo mutuko, wikuo wiki ngima, ni uraigua maundu macio mothe kana nginya uhoro ucio wa kunogerera kuremwo ni gwika undu, ni ta kamutugo, ni ta pattern, ni kamutugo ga gwicokera, na mwiri waku ni toramenyera ati uguo niguo, ni ndaigua ndi munogu na ndaigua ndiguthie na mbere. Yes. Haya, ukituke kwi mutungatiri Joe Mwangi na no mbeu njithi. Riria kanitha ni irakurana ni kuri no uritu ni kuna murimu wa kurituhirwo ni meciria, kana hihi ndiria mundu oka gutariria wita mutungatiri mbeu njithi murikaga o mahoya-ini. Reke njuge thina uyu wa meciria ri wi kundu guothe na wina andu othe, to aria matari kanitha-ini ona aria me kanitha-ini. Actually issues nyingi iria ngoretwo nacio, ngoretwo ngiaririria issues nyingi ni about mental health. Ugakora andu me kanitha-ini no mena issues cia mental health, na ni ukumenya mundu uyu ni tondu the way mundu arari spiritually ri hena uria angecenjia umenye ino ti daimono. Ni ukumenya this is not the devil, maya ni meciria make mathuku, na gutiri undu muru wagite kumenya the difference between mental health na demonic possession. Tondu andu aingi meciragia no ngoma no ungiaria na mundu deeply ri ni uguka kuona atiriri mundu ucio na ti ngoma iramugia. Waikara nake the agutaririe mwaranirie nake o hanini ukahora ni uka kumenya ati mundu uyo na gutiri ngoma iramugia kana daimono. Ugakora atiriri it is mental. It is mental. Yes. Na ya wakurana ati thina wake ni wake meciria ri kanitha ireka ati gutigira ati andu ti arwaru to ria gurakorwo gukirikana makiria ma andu milioni igiri. For us what we do ni tukoragwo na mentorship programs iria tugeragia gucokia meciria ma andu through the word of God. Tondu ithu tuticokagia andu meciria na feelings no ria tureciria. Tondu ithu twititwo ta ndungata cia Ngai ta kanithari tugeragia gucokia meciria ma andu tukitumira kiugo kia Ngai. So the three mentorship programs, no mentorship programs ciothe tuciekaga in line with the word of God. Tuga cancel andu twina youth programs, twina mishemanio ya atumia, and we try to bring them into reality, moke meciria-ini mao kuhitukira kiugo kia Ngai. Tondu maundu mothe mari andu maragerera solution ni kiugo-ini kia Ngai. Ni ugukora kiugo-ini kia Ngai kina solution ya undu wothe. Angikorwo ni maundu ma mbeca, kiugo kia nayo kirakwira horo wa gusave. Angikorwo ni maundu ma relationship na marriage, kiugo kia Ngai kina maundu mothe. Koguo ni turageria muno to kuhunjiria andu Sunday na kuina, tukageria gwika programs cia gucenjia andu meciria na gutuma andu meciria mao macoke wega into the normal form. Yes. Diukana John Blessed, niki kiratuma andu ingi matigathi gukorwo magietha urigiti wa uhoro wigi kurituhirwo ni meciria ta mirimu iria ingi mundu angirwara ni athia thibitari, no andu a murimu wa kurituhirwo ni meciria aingi o matiethaga urigiti, gitumi niki? Undu ucio ngiriithio andu kwaga gwetha urigiti wa mbere
nĩ tondũ kũritũhĩrwo nĩ meciria ti ta ndwari hena handũ haragũtura. Ta ũrĩa rĩngĩ mũndũ agĩkorwo mũrwaru malaria, ũrugarĩ nĩ ũthire igũrũ, mũndũ arĩ mũrwaru mũrimũ wa homa nĩ akororire, nĩ aitire kĩmira. No mũrimũ ũyũ wa meciria kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mũno andũ makorwo magĩthiĩ gwetha ũrigitani nĩ tondũ mũndũ na kaingĩ rĩu twarie meciragia ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira, kana ona angĩ matikoragwo makĩmenya atĩ ndĩna mũrimũ wa kũritũhĩrwo nĩ meciria. Nĩ makoragwo matekũmenya thĩinĩ wao enyewe kũmenya atĩ nĩ kũrwara ndwarĩte. Ũndũ ũyũ ũratũma thiĩ ndige nginya andũ makĩaria ngaigua ndenda akaga kũmenya atĩ nĩ ndwari ĩyo yenyewe. Mũno akorwo akĩhona ũhoro wĩgiĩ kũritũhĩrwo nĩ meciria oro ũguo tũhũ. Reke tuge ũndũ ũcio nĩguo ũkoretwo wĩna ũritũ, ũgakora andũ rĩngĩ nginya mũndũ nĩ eitire tondũ ũndũ ũcio ũngĩtũmaga mũndũ onekane amenyeke na depression, ũhoro wa suicidal thoughts. Nĩ ũrakora mũndũ ũcio tondũ nĩ wacũngĩrĩria gũkorwo nĩ ndwari nene na nĩ kinyire, tondũ ndwari ĩngĩkĩgĩa nĩ hĩndĩ gũkorwo ĩ mwĩrĩ nĩ ĩkũraga na ĩgakinya gũgĩciara matunda. Nĩkĩu nĩkĩo kĩratũma ũkore nginya andũ rĩngĩ mũndũ nĩ eitire, nĩ ekire maũndũ, nĩ oragire ciana, nĩ oragire mũthuri na maũndũ macio mangĩ mothe. Yes. Reke njũrie mũtungatĩri kĩũria gĩkĩ tondũ akristiano aingĩ na no wĩtĩkio mwega maũndũ mothe makoragwo magĩsolvwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mahoya. Mahoya no mahota kũhoreria ũhoro wĩgiĩ kũingĩhĩrwo nĩ meciria? Actually maũndũ marĩa maingĩ andũ mageragĩra rĩ magũtũma meciria mao mathũke rĩ, most of them can be solved spiritually. Because ndakwĩra atĩrĩrĩ na njĩre mwĩroreri wakwa atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ every problem rĩ, thĩna wothe nĩ ũrĩ solution yake kiugo-inĩ kĩa Ngai na mahoya-inĩ. Tondũ ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheaga andũ solution. Nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, don't waste your youth. Wanyita ndukanange withi waku. Ni urakwira atiriri save, ni urakwira atiriri kihiko-ini ri thio no ni kiria giathire na mbere ni tondu wa riri andu ni moereire ukawaida wa muturire, makiora ukawaida wa muturire, makiremo ni ku embrace the spirituality, because there is spirituality in a solution. There is spirituality in a solution na in a solution inene. Koguo mahoya ni mare solution yayo. Onokorwo ni kuri maundu mangi mangiteithĩrĩria ta kwarĩrio, psychologist, ni kuri andu mangĩkwarĩria, ni kuri arimũ mangĩkwarĩria, no mahoya ni mare part nene, because mostly the greatest part of the problems iria turaface ni spiritual, no solve na mahoya. Tari mahoya it's very important. Ndaigua ta wambere na kuga ati maundu mothe maria hi andu makigeragira makorwo thiini wa kirikaniro. Hihi ni kuri mundu wanakorwo ati ena uritu wa meciria thiini wa Bible. Twambiririe hau. Mundu ta Saulu ri. Saulu ni ari na depression. Na ni ari na thina wa meciria. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atiriri, ndeteirwo mundu akumwarĩria, ona ti cukuru eteirwo kana kĩ. Kiugo kĩa Ngai kiuga atiriri ati Daudi niwe wetagwo. And David ri ainaga spiritual songs. That is spiritual. Ainaga spiritual songs. Then ocio kamuma akahana ta uhoro ucio wa mweherera. That means there is a very great solution. Ni kuri na solution inene muno na spiritual, because man is a spirit being. Man is a spirit being. Tado man ena spirit. Onokoro man ni physical, man ena spirit. Koguo ri mundu, for example, mundu ta Saulu ri ni ari na thina thocio wa meciria, no oka ainirwo spiritually uhoro ucio ni wa muthondekaga. Koguo tutikorire maundu ma kiroho muno ate tukiona ta they are very minor, matangihota gututeithia. Prayers, mahoya ni kindu important muno thiini wa kurigita murimu uyu wa meciria. All right. Ben John Blessed, mutarani tumuthenya wa umuthi ni twakorwo tukirwo horo wigie rwimbo na ngoda ukorwo gitwira ni maundu mariku macio mundu angihota kwihonia na mucini hindi ria ekuigwa ta ena uritu wa meciria. Mahinda maria mundu aigua ta na uritu wa meciria ri, ni twiraga mundu ni wega
gukorwo agika undu uria umukenagia uhoro wigie gukorwo ni hobby enayo maybe mundu ucio no hote gukorwo akihe busy na gutubira gugwitagwo swimming na ndire twarire mundu urafuata ndereti no kaigwa atiriri ni mundu macio maraririria hau ni ndiraigwa tandi na gathina ka meciria ni atia ingihota gukorwo ngika ite guthi kuona mutarani ngoro ati murimu uyu no wakorwo kinjeherera ndari horo wa gukorwo mundu gukorwo busy tondu kaingi murimu wa meciria ni ugumagira mundu mahinda maria aido mahinda maria tondu twarithie tuga atiriri mundu uyu akoragwo akiona negativity maundu-ini me mothe akorwo ni muthuri akona ndarona kindu kiega he mutumia wake ndarona kindu kiega hari ciana ciake ndarona kindu kiega nginya he thiini wa mwiri wake ndarona kindu kiega nginya nyumba iyo ni twiraga mundu no wega kwiyumiria ukagia na ihinda ria guthie gwika undu uria ugukeep busy undu ugutuma meciria maku makorwo me active uhoro ri gukorwo akorwo ringi we ni wi mundu wa guthie na bike no ume na bike uthie utwike busy tondu maitha maria wakorwo wihingiriirie handu hingo meciria ni makoragwo ukihinyiririo muno mahinda maria wi wiki mahinda maria gutari undu ureka mahinda maria wi idle uko ri tutaraga mundu uhoro wa gukorwo wi busy na ukorwo gika maundu maria uiguaga we ni magukenagia we ni wikaite value thiini wa maundu macio ukagea na hinda ukorwo wi busy ukimeka yes haya wakorwo gitwira twambe twike maundu maria hi magikorwo magitweheria o meciria-ini hari undu ungi tungibate kuongerera thengio uguo nigetha mundu akorwo akihona mahinda maria wakorwo ukiherera gukorwo wi isolated kana wi withdrawite thiini wa andu ri ni tugaga atiriri meciria-ini ma mundu ri nikuo kuri injini ya gutura tondu uria mundu eciragia uguo ni wewe kiuri kiu ndenda ucokerie ona njira nyandanduku hanini na ni ugwitikira tu o hanini tu ndikiongerere o uritu ukira mundu eke kaundu kana atwike busy ni kuri andu mareyuraga undu ucio ni okagira ni arugaga ni ahuraga nguo uguo ni kuga atiriri muthenya wake wothe ri ukoragwo wi busy no ariona wingi wa meciria mahinda maria tukori horo wa mundu gukorwo ari busy ri tuturari uhoro wa kwehera hari maundu nginya maria ma ukawaida tondu uhoro wa kuhura nguo uhoro wa guthambia nyumba uhoro wa gwika maundu maria mangi tugire sign imwe ya mahinda maria mundu ena murimu uyu ni gukorwo kiigua nduru urenda gwika ni kuigua wi munogereru ni kuigua we ni uraigua ni uhinyiririkite biu riu twari horo wa riri uhoro wa gukorwo ugikinyukia makinya ma kwehera hari maundu maria maku makumenyera maundu macio ta maguikara nyumba maundu macio tondu mundu angiikara nyumba ni turageria mundu tukaigo na ni wega kuma na kuguo tauni kana macani-ini ugathi kwirora umbi wa Ngai ugathi kugenda ida ukorwo ni wathi gukorwo githie gutubira ko no uhote uthi kwirorera andu ngari cikihetuka nigetha ugie na ida ukorwo he no ndu meciria maku kando na maundu maria ma ukawaida maundu ire maria umenyerete gwika gukorwo ukiuma thiine wamo tondu maida maria mundu akorwo thiine wa undu umwe uri menyerete gwika muthuri urona nyumba rufu no iria mitiriro no iria ngima no iria iciko no iria undu ucio wa kumenya ni tuma mundu ucio undu mwiciririe wake ukorwo utakuma na nja na agathi na mbere na kuhinyiririo so ngeri horo wa mundu ukorwo busy ni kuma nja ya thi yake iria menyerete tondu mahinda maria wi thiini wa thi umenyerete kaingi kuu ni kuora hinyiririkira ni meciria na maundu maria marauragerera alright no turathi na mbere na gukorwo tukirora horo wigie kurituhirwo ni meciria niki gitumaga ni ate mundu angihota kwiruta njera-ini ino na ndagika ino ndenda guikia mwaro kuri mundu gwitu Gitonga wa Wambui nake tukorwo tukiigua uge wake ari studio B Egatho muno makiria wa Karura wa Nyutu na ndereti njega na mwarira muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi egie murimo wa kurituhirwo ni meciria na ni njui haria tu maundu ndandika ha ngoria ndagitari mwena uyu ngi no mbere ndaya ndagitari amba tugeithie thank you muno Gitonga wa Wambui mwina Karura wa Nyutu ndakena kumuona mwaka uyu tutionanite na ndereti ino turaria ya horo wa murimu ya meciria ri ngwiciria yoka ihinda riria riagirire ni tondu kuringana na maundu maingi maria marahanika ona thiini wa bururi witu ndaigwa Karura wa Nyutu akiuga kuringana na statistics iria irarutitwo andu ingi ni mahinyirikite muno meciria
na ndari nĩ yekirwo nĩ thĩinĩ wa World Health Organization nĩyo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno international kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Andũ ana umwe wao akoragwo agũmĩirwo nĩ meciria. Tarĩu tũngĩtara haha niĩ we Wakarura na mũtungatĩri umwe witũ rĩ ena thĩna wa meciria, na Wakarura ndona akĩnyonia nĩwe nĩtũgwĩka assessment tuone kana nĩ ũkinyĩte hau, na njokie ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa inyuĩ gũthondeka platform ĩno gũkinyĩra kana kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno yake ya ũgima mwega wa meciria, of which thaa ici nĩ ona korwo nĩ ndĩrorio ĩngiuga yanĩrĩrwo national disaster. Tondu gutire kindu ona kirahinyiriria ona waingira news-inĩ andu mundu muna ni arekire undu wihora cungiririe nginya gikuo na maundu maingi mau mothe tuonaga kana magatwikira ihoru kana magatuhahura makoragwo maumite na meciria maitu ni tondu niki gitonga maundu mothe maitu ma muturire maumaga ki mambagiriria meciria-ini maitu na riria meciria maitu mathita mekuhinyiririka muturire witu wothe ukoragwo na kiagago. Ona tari ungikorwo ringi no wahanikirwo ni undu ugutuma ugie uhahuke kana ugie trauma ni wonaga ki at least mahinda mau maundu ni macenjia nginya mwiciririe mwikire waku wa maundu niguo tuga behaviors na hau niho riu hakinyaga ukona ni wahinyiririka meciria na nyambe ngeithie eroreri itu aria othe maratwirorera kuria mari na ngeithie all my colleagues from Murang'a County Keno Hospital kuria tutungatagira arwaru aria mahinyirikite ni meciria na mirimu ino enge yothe ndiratanya ati tukirikia show ino tuko tuhutitie ngoro nyingi na twire andu atiriri ati ona wigua ni uhinyirikite ni meciria ri tiguo muico. In fact gitongo nduria njiraga andu undu wothe wa mundu ni manageable. Manageable ndio ni ati ni kuga ati na gikuyu ni ukoragwo na solution, na solution ni to nginya umione wewe wika no wethe solution nginya kuri andu aria angi kana a specialist na nikio twi ha muthenya wa umuthi. Yes, kuriga ngiongerera o hari ndari icio wakorwo wahutiriria na Wakarura ahutiriria ni ati imwe cia kaunti iria itongoretie na uingi kana andu aria mahutitio ni uingi wa meciria. Wa mbere ni kaunti ya Nairobi, kaunti iria icokete ni kwanyu kaunti ni ya Murang'a, kwina kuria kaunti-ini ya Naikuru niyo ya gatatu, Machakos, Kiambu na Nyeri. Acio niyo matongoretie na andu aria hihi mahutitio ni murimu uyu wa meciria. No hihi hari mundu ureyuria angimenya atia ena thina uyu wa meciria kana ungirora atia kwa muhiano uguo twauga haha turi andu ana umwe witu ena thina wa meciria. Riu ri thengiu muno gitonga ni kiuria kiu na reke njuge nyongerere hau urauga na isa ikuhe ni njui ringi maundu maingi matianagirirwo muno ringi umemerekia-ini kana radio kana TV ta Inoro no ta riu ni urakora nginya arume ni mareyuraga na njira nene muno. Ni ta riu he handu ndiretitwo ndikuga ni ha na nitwageire na forum na DCC wako na local administration andu makiria atandatu meitite thiini wa locality imwe na ni athuri no na hena thina na thina ucio ni munene muno tondu atibatie gukinya hau. Andu aingi ni njiguire kiuria atiriri andu matimenyaga uria mangikora in that situation na ni wanjuria kiuria atiriri Murang'a niwe tongoretie ni Nairobi ugathie Murang'a na mundu angenda kumenya na thina wa meciria ri ni maundu maingi tuzitaga signs and symptoms na ringi to nginya mundu akurore physically na njiraga andu ndukanarore mundu mutheru ugenda hinyirikite meciria wanakora ona twanona nginya Nairobi mundu ehumbite tawe gitonga ena thuti na tai no ukona nginya ndaramenya kuri ari na ti ati ni njohi anyuire kana hihi niki no niki meciria make ni mahinyiririkite. Ningi ona ringi ona gikorwo we unkept uguo ringi wokira na ni njiraga andu ungikona hindi ciothe taru ithu atumia ni twiroraga muno ringi andu he mundu ungetha cabi acinyitite na guoko kana thimu ukona ringi no uma yes ni withambire na wekira nguo uma na mutoki uria urakoraire naguo ukamenya hu hena kathina karakuhinyiriria. Undu ucio ungi tugaga ni hari behaviors kana ni mitugo ni hari emotional mauigui na ni hari tugaga tariu agioka behavior ri hathia hakanyitana nginya na physical symptoms na tukambiriria thiini wa physical symptoms uria mundu aiguaga hindi ciothe ungiigua ni wanogerera muno tari horo wa symptoms either ugakoma muno
kana ukaga toro niyo tugire njiguire mutungatiri akiuga mutarani akiuga insomnia iyo ni dalili ya gukuonia atiriri hena thina ringi wi thiini waku na meciria maku. Undu ucio ungi kuigua nogereire no igua fatigue ndwamenya kuria yuma ti guthio thira wa simba mugunda mugima no ni uraigua nduri na energy levels ciaku ciethi ukoraga ringi he kaundu karakuhinyiriria ki meciria na ningi ni njiraga andu ungiona no wa lose weight rimwe kana ongerere weight. By the way ona nituragia mundu agioka kuria thibitari ona nitugeka assessment nituragia ciuria kana ni wirigite ku lose kilo ni wirigite kuongerera kilo tondu yo no sign ya gukuonia atiriri either ni uraria muno kana nduraria muno tondu kiu ni kionereria gya kuga meciria maku ni mahinyiririku tuthi emotional signs. Hindi iria ukuona mundu ni ambia gweka atia ni ambia ni ara kieha nigo ngwendaga sadness kieha gitaramenyeka kuria kirauma ringi ndukuirirwo ringi ndubutitwo wira no urakora wina kieha utangihota gutaririria kiu tuga ni sign ya kuonereria ni hinyirikite meciria. Kwi andu ningi makoragwo me irritable mundu uria murakari yani ni ararakara na ihenya. In fact ona tugaga ringi mundu ucio akoragwo etereire acogothwo hanini ukona mundu ucio ni ahurwa na muguo mundu ucio tigu akoragwo nginya mbere-ini iyo ni sign ya gukuonia ki mundu ucio ni hinyirikite meciria. Social isolation na ni hinyagiriria andu ungikona murata waku ni athie silent ni wona mundu ni uramuonaga ni arokaga ringi kuria muragwatanagira maruga-ini kana maundu maria mukinyitanagira no all of a sudden mundu ucio ni isolate kana ni eheria na ni nyendaga gutuma andu wira ngamera atiriri ungikona ni wanina mundu wiki 2 kana 3 na mutiaraniire na ni mundu mwaragia more often etha time ya gukinyira mundu ucio tokorwo ni ahinyirikite meciria mau ni mauigwi tuthie riu ki symptoms iria ruciukaga thiini wa mwiri ungikona ringi ni urario ni mutwe muno kurio ni mutwe tugaga ringi mutwe utaramenyeka uikarite ate ti mutwe ati ni kurwara wi murwaru thiini wa mwiri waku headache nduramenya kuria yumire iyo ni dalili ringi wina thina wa meciria kana ni uhinyirikite meciria. Ni ukoragwo ningi ni wona andu nginya mena stomach upsets niguo uigua ringi mundu aigua ena acid reflux ringi acidity no igua ni ingihire muno ni urario ni nda andu nginya ni maharagwo no ru maundu ma mothe makoragwo maumite handu ucio ni thina wa meciria na reke njuge na hinyiriria andu aitu hindi yothe yoka ni uhoro wa symptoms ta cia ndwari ndukana assume uge ati ni mwiri wi murwaru rimwe ni tukorwo ringi ni meciria maitu mahinyiririku na ni njira andu nginya homeo urarwara o wiki tika kumiassume ugage ati ni kwina tau thaa ici ona kwina riua riri othe ri no urwarire homa ni rukungu etiguo na kwina dalili cia homa by the way no ngikona homa yaku nginya ni uraheo dawa eta kumenya kana riri tondu one of the things that happen gitonga riria wina stress nyingire immunity yaku ni thiaga thi immunity ni riri tutaririe ringi mwiroreri wi kuria gicagi-ini ta cucu witu riria hinya waku wa mwiri wa kwigitira mirimu wa thiethe niyo tugaga immunity ni ukoraga mwiri waku ni uranyitwo ni tumirimu tutu communicable na ihenya muno na ringi ona ni stress itumite ki ukinye hau undu ucio ungi hindi ciothe wanona ringi nginya ni murahitania relationships ringi ugakora nginya mutiraiguana na andu a family kwanja kuria micii-ini ugakoraga ringi he maundu maingi muno mokaga thiini wa ngwataniro tukorwo nacio ringi micii ringi ni urona kwina conflict na ndiramenyeka kuria rauma ugakora nginya athuri atumia mundu ni ariganirwo ni responsibility ciake ni njugaga thiko ici turauga atiriri we listen and you are not judging niki nduramenya kana mundu ucio ni hinyirikite meciria nikio ringi ona ni arariganirwo hena responsibility ciake afati gukorwo agika atia akihingia na maundu maya mothe ma symptoms ri he handu haria makoragwo maumite. Number 1 tukeria horo wa mental health he factors nyingi muno citumaga mundu akorwo at risk ona ithuĩ twi haha studio. Number 1 tugane genetics predisposition ni haria ati kwanyu kwina genes ati kwanyu andu ringi at certain age ni magia mirimu ya meciria ta dementia schizophrenia bipolar koguo onawe ungikorwo wi lineage ya genes icio ri onawe hatari ni agwika atia ya kugumirwo ni mirimu ya meciria. Number 2 environment utindaga ku niki wikaga nginya wira-ini na nitugaga rimwe ni njiguga andu makiuga toxicity ni environment wahota gutinda environment ringi kuria urutaga wira ringi arata-ini aku ugakora nginya ni maratuma
we meciria maku mahinyĩrĩrĩke nĩkĩ nĩ tondũ rĩngĩ ndũra fit in ũndũ ũcio ũngĩ wa gũtũma rĩngĩ mũndũ ahinyĩrĩrĩke meciria tuga wa mbere nĩkĩ genes wa kerĩ nĩkĩ environment number 3 nĩ childhood experiences rĩrĩa waciarirwo kũrĩa warereirwo rĩ ũkoraga rĩngĩ ciana na nĩ ngwenda hinyĩrĩrie andũ arĩa thaa ici mararera tondũ ithuĩ rĩu twĩnjire mũndũ nĩ tũkinyĩte harĩa self realization nĩ twĩũĩ no ithuĩ tũrarera ciana nini aciari arĩa mekũrĩa mĩciĩ ũmenye no subject mwana waku ũkorwo agũmĩirwo nĩ meciria na njĩra ĩrĩkũ rĩngĩ mwana angĩikara environment ĩna haro environment ĩna ngũĩ environment ĩna maũndũ maingĩ nĩ arahinyĩrĩrio kwa abuse sexually nĩ arahinyĩrĩrio verbal abuse thĩinĩ wa ũguo areretwo okĩte anenehete thutha-inĩ na nĩ njenda kwĩra andũ tarĩu rĩrĩa wona mwana rĩngĩ akinya certain age nĩ arema nĩ atuĩka rebel kana nĩ atuĩka nĩ mũremi tigaga kũrora hĩndĩ ĩyo ũreri-inĩ wake ũguo arerirwo rĩ akũrĩte atĩa tondũ mostly maũndũ maingĩ makorwo maimĩte harĩa thutha ũrĩa arerirwo wakoraga mwana nginya nĩ ara abuse drugs nĩ tondũ nĩ aremetwo kweherera trauma ĩrĩa asubjectirwo rĩrĩa areragwo nĩ aciari ake koguo nĩ ngwenda hinyĩrĩria andũ arĩa othe maratwĩrorera okorwo mwĩna ciana nini especially inyuĩ mũraikara environment ĩna rĩngĩ tugaga kwĩna violence kwĩna kũndũ kwĩra abuse nginya drugs ũmenye ciana icio environment ĩyo irakũrĩra mwana ũcio angĩkinya handũ age gwetha ũteithio agimara harĩa aroka tugaga self realization harĩa aroka kwĩ realize we no age kũmatha ũteithio ciana icio nĩcio wonaga nĩ ciagĩa mĩrimũ ya meciria yes Gitonga alright ndagũthikĩrĩria no kwandĩka ngwandĩkaga tondũ gĩkĩ nĩ ta kĩrathi ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa meciria nĩ andũ aingĩ mũno matakoretwo magĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ na koguo no wega o kahora tugathiĩ na mbere na kũmakundia ũhoro ũyũ nĩgetha rũciũ kana mũthenya ũrĩa ũngĩ ũgũka andũ nĩ magokorwo mena ũgĩ awareness tondũ thirikari nĩ ĩrakĩoneka nĩ iremetwo nĩ kũruta wĩra ũyũ matũũra-inĩ ona rĩrĩ Gitonga reke nyongerere hau thikũ ici ngwĩciria tũgũka na slogan ya rĩrĩ we walk the talk reke ithuĩ tũra understand ndeto ĩno ũrĩa harĩa ĩkinyĩte rĩ reke tuoe ikinya rĩa kũgeria kũhunjia na gũkinyĩra na gũteithia na gũsave andũ arĩa othe tũrona nĩ mahinyĩrĩkĩte nĩ meciria tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akinya taru he kesi rĩngĩ tuonete gũkũ nginya TV-inĩ ikianĩrĩrwo gũtirĩ hĩndĩ hangĩkinya atĩ mũndũ nĩ areitire na mũndũ ũcio aimĩte thĩinĩ wa society aimĩte thĩinĩ wa family aimĩte thĩinĩ kũndũ kwĩna andũ tondũ ndagĩikaraga gĩthaka-inĩ hatibatiĩ gũkinya hau koguo nĩ tuoe jukumu o ithuothe mũndũ harĩa arĩ to make sure we are brothers keeper kana sisters keeper reke tũmũgerie gũkinyĩra mũndũ tuona nĩ akira mũno tũmũkinyĩre tuona nĩ ahinyĩrĩkĩte nĩ meciria rĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo interventions onokorwo nĩ kũmũtwara thibitarĩ go seek help nginya atarwo onokorwo nĩkĩ reke tuoe ikinya ithuothe tũgerie go save situation alright ejwe no tũgũthiĩ na mbere na ndereti na onani rĩu harĩ tũmaũndũ itaroĩ na nĩ ndirathiĩ ũguo ngĩmenyaga o kahora na nĩ mwĩhoko wakwa nginya we mwĩroreri ũratwĩrorera ũrĩ hau mũciĩ na ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩũhĩga makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makorwo mathiũrũrũkĩirie mũrimũ wa meciria gwa thaa ici kũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani kuma kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho studio na nĩ mataugo wakorwo gĩgĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩrimũ ya kũritũhĩrwo nĩ meciria ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta depression na itegũte mahinda o ta ũrĩa ũrona ngĩrĩ kanitha-inĩ ũkiuga ngũkĩaria na mũtungatĩri korwo gĩkwĩrĩria mũtungatĩri ũkorwo gĩgĩtwĩra marĩtwa maku na hiyo tungata na kanitha ũrĩkũ. Njĩtagwo Reverend Benson Kariuki Mwangi hujagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God KAG gũkũ itũra-inĩ rĩa Moro Judea na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ kwa kahinda. Ngatho mũtungatĩri mũrĩ mĩhang'o-inĩ yanyu ya oro mũthenya oro ũndũ ũmwe mũkĩhunjĩria acirikanyu nĩ mũtũnganaga na andũ marĩ na mĩrimũ ya meciria kana andũ maritũhĩirwo nĩ meciria rĩngĩ mena depression na hihi mũmateithagia atĩa? Nĩ tũtũnganaga na andũ tacio me gũkũ kanitha-inĩ me society-inĩ na rĩu nĩ tũtũnganaga nao na tondũ nĩ mateithũkagĩra ngoro nĩ tũmahoyagĩra na rĩmwe tũkona maũndũ macio nĩ thaingĩ nĩ makĩra tũkamahe advice ya gũceria ũrigitani kinya thibitarĩ-inĩ. Na hihi
thengia ya kumahoera na gukimateithĩrĩria na gukimatara nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũkoragwo mũkĩmateithia tondũ he mathĩna marĩa makoragwo makĩrĩte kũhoerwo na rĩngĩ gũgĩtarwo? Tau gũkũ gwitũ kanitha-inĩ wa Kenya Assemblies of God Judea twina ministry ya hospitality nĩ tuthiaga ũguo tukamateithia kwanjia tũmaũndũ okorwo nĩ maũndũ okorwo nĩ cukuru ciana nĩ cingatĩtwo cukuru okorwo nĩ maũndũ mũndũ numenya meciria ũkaga nĩ ũndũ wa msongamano wa maũndũ makaingĩha makĩra ithuĩ ta kanitha nĩ tũ-identify ũndũ ũcio na tũkahota kũmũtara na kũmũingĩria no okorwo nĩ kaũndũ-inĩ angĩka na kũmũrĩhĩra kinya na school fees na kũmateithia na irio. Na hihi miaka ya na hau gabere kana ona ihinda ritathiete muno guku Moro ni kurari na maundu maraingihite andu kwiruta mioyo na muno makiria arume hihi ni ikinya ririku muete muri ta kanitha gukorwo mukiariria arume? Ithuĩ ta kanitha kwanja the chairman wa mapastors itura riria Moro na riu ni tuete initiative ya guthie kinya kumacera mucie kumatara na tondu miruke ingĩingĩha muno ri ni kurutagwo riu kwaranaria nao ni mahingũkaga ngoro tukahota kumenya nĩ thĩna ũrĩkũ na tukaorganize ũrĩa tũngĩkĩmateithia kũmarĩria okorwo nĩ ciana ta icio tugatũma cukuru okorwo nĩ kaũndũ kamũgiĩte tukamwanjĩre kabiacara kanini. Nĩ ngatho mũtungatĩri. Mwĩrori wa Inooro TV ũcio tukiuma nake nĩ Reverend kana Pastor Kariuki kuma kanitha wa Judea gũkũ mwena wa Moto Moro. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkĩongerera ngũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Moto Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani kuma kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tu mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũingĩhĩrwo nĩ meciria na no twende kũmenya hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũtarani witũ andũ makorwo atĩ no maingĩhĩrwo nĩ meciria. Nĩ maũndũ marĩkũ macio macũngagĩrĩria mũndũ agakorwo atĩ nĩ aingĩhĩrwo nĩ meciria mũno makĩria? Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga wa Karura wa Nyũtũ na mwĩroreri witũ nĩ atĩ Ngai harĩ ũmbi wake nĩ ekĩrire kĩndũ gĩtagwo meciria na kaingĩ nĩ tũtukanagia kĩndũ gĩtagwo minds na brains. Brains nĩ kĩndũ kĩngĩnyitĩka na minds tugaga nĩ immaterial nĩ kĩndũ gĩtangĩnyitĩka. Na mahinda marĩa Ngai akĩgire na ihinda rĩa gũkĩũmba mũndũ na nigetha agĩe na ihinda harĩ ũrĩa brain cia mũndũ cikoragwo cithondeketwo na ũhoro wacio wa gũperceive kana kuoya maũndũ. Kaingĩ tugaga ũhoro wĩgiĩ depression nĩ wega gũtaũkwo atĩ kaingĩ ũnyitaga mũndũ nĩ tondũ wa belief ya mũndũ ũcio na thinking pattern ya mũndũ ũcio no yume harĩ maũndũ macio merĩ. Nĩkĩ mũndũ ũyũ etĩkĩtie mũtũrĩre wake wa wĩtĩkio hana atĩa na nginyagia mwĩcirĩrie. Koguo kaingĩ no tũrore mũno mwena wĩgiĩ mwĩcirĩrie na ngwĩciria nĩko twĩna nginyagia mũtungatĩri haha nĩ tondũ mwena wĩgiĩ belief ũcio nĩ njũĩ kanitha no ũhote gũtũmĩrĩria mwena ũcio ũngĩ. Mũritũhĩre wa meciria nĩ ũgũka tondũ mũndũ mahinda marĩa ũratũra mũhuro waraga riũa Ngai nĩ akũheire the brain na the mind nigetha ũhote kũdevelop maũndũ. Ũhoro wĩgiĩ nginya gũthondeka ta ndege rĩ wa Karura witũ rĩ Ngai ndombire ndege no wamĩkĩrire thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Ngai ndombire ngari no amĩũmbire akĩmĩkĩra thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Rĩu koguo harĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũtũũro wake kĩrĩa ahũthagĩra nigetha ahote gũthiĩ na mbere nĩ mwĩcirĩrie wake. Ũhoro wĩgiĩ wa mwĩcirĩrie wake. So nigetha mũndũ agĩe na ihinda gũkorwo na kũhinyĩrĩrio kwa meciria kaingĩ nĩ kũndagwo ũhoro wa wĩtĩkio wake belief ciake na mwĩcirĩrie wake. Ta rĩu ngĩkũrora ũguo rĩ harĩ ũrĩa ndĩragwĩciria ta rĩu no ndĩũrie atĩrĩrĩ wa Karua ũguo anyoroka rĩ nĩkĩ athondekete ũthiũ wake ũkaumĩra ũguo na ngĩrora ũndũ ũcio ndiuma na concern yaguo no nĩ waingĩra kĩndũ twĩtaga
subconscious mind. Subconscious mind ti conscious mind, ni subconscious. Na kaingĩ mahinda marĩa mũndũ akorwo agĩkũra nĩ ũkoraga he maũndũ mathiaga makĩũmbaga thĩinĩ wa subconscious marĩa mathiaga magoka thĩinĩ wa conscious mind o ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte. Rĩu koguo ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũritũhĩrwo nĩ meciria ndamenyaga ũgĩũka, no nĩ ũringanaga na ũguo rĩngĩ nginya ona ndagĩtarĩ ndaigua kiuga maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbia, mũndũ ũcio nĩ magire kũiguana rĩngĩ na mũthuri wake, hingo ciothe rĩngĩ no kũnegenania, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũthuri onaga thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, kana mũtumia ũyũ ndonaga value thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Maũndũ macio mothe wathiĩ wĩra-inĩ rĩngĩ he maũndũ marĩa makũgũmĩire, mũkwandĩki he maũndũ rĩngĩ arenda maingĩ makĩria mo hinya waku. Rĩu maũndũ macio mothe makũ-engage thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ matũmaga mũndũ agĩe na kũhinyĩrĩrĩka nĩ meciria ona nginyagia we mwenyewe atekũmenya. Nĩ maũndũ environment yaku ihana atĩa, environment yaku ihana atĩa, wĩ mũhiku mũikaranagia atĩa na mũthuri waku, relationship yaku nginya na ciana ciaku rĩ ihana atĩa, ikari arĩa mũikaranagia nao. Okay, o mũndũ ũcio rĩ nowe wĩ wĩra-inĩ mũikaranagia atĩa na arĩa mũrutanagĩra wĩra, mũrirĩtaga atĩa na arĩa makwandĩkĩte, mũrirĩtaga atĩa na arĩa me rungu rwaku. Mũndũ ũcio rĩ nowe ũthiaga handũ akagũra kĩndũ nduka-inĩ wĩna thirĩ, wĩna thirĩ wĩnaguo nduka-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ nowe rĩngĩ wĩna ngari kana korwo rĩngĩ mũndũ wa kũdrive ngari ĩyo yaku rĩ injini rĩ nĩ nokete, kana tũmaũndũ tũcu tuothe, maũndũ marĩa maida mũndũ the environment yaku ĩrĩa ĩkũrigicĩirie, maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ matũmaga mũndũ akorwo akĩritũhĩrwo nĩ meciria nginya atekũmenya, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarabatara o apply mwĩcirĩria waku thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ciana nĩ ciritũhagĩrwo nĩ meciria? Reke njuge Wakarura wa Nyũtũ ciana nĩ iritũhagĩrwo nĩ meciria tondũ thĩ yao no ũkore mũndũ ũcio agĩkorwo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ atũraga thĩ igĩrĩ at the same time. Thĩ ĩno tũrona na maitho na thĩ yake, na thĩ ya Ngai na thĩ yaku. Ingĩtua tukania nguga atĩrĩrĩ, hena spiritual world na physical world, hena thĩ yaku na thĩ ya Ngai. Rĩu thĩinĩ wa thĩ yakwa Wakarura rĩ ti o thĩ yaku, maybe thĩ yaku rĩ we wĩ mũtangathi, wĩ mũruti wĩra kwa Inooro, no ni harĩ thĩ yakwa rĩ ndungataga mwena wĩgiĩ gũtarana mwena ũrĩa ũngĩ. Thĩ yakwa ndĩna mũtumia wĩna ciana ithatũ, ũkore thĩ yaku rĩ wĩna mũthuri kana twana kana kamwe, ndari horo wa thĩ ya mũndũ. Rĩu kana kau rĩ wanjũria kana kanyitagwo nĩ kũritũhĩrwo nĩ meciria rĩ, thĩ yako rĩ nĩ maũndũ marĩkũ karakora, tondũ no ũkore mwana ũyũ age-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ agĩa na ihinda rĩngĩ, ta rĩu thikũ ici kwĩna nginya kĩndũ twĩtaga cyberbullying nginya harĩ mwana ũcio. Nĩ ũrakora mũndũ ũcio mwana ũcio maũndũ marĩa eigĩrĩirie, thimũ ici tũrane ciana, mwana ũcio nĩ aingĩrire thĩ yake nĩ ĩgĩire na maũndũ mangĩ maritũ mũno, rĩngĩ nĩ amburirwo kũu ũguo, maũndũ macio ma mwabaherom, kana nginyagia rĩngĩ mwarimũ nĩ amũmburire, kana mwana ũcio nĩ amburirwo nĩ ciana iria ingĩ. Oka rĩngĩ thĩinĩ wa estate kana thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩ ciana iria ingĩ rĩngĩ hena maũndũ marĩa iramũgereria. Rĩu mwana ũcio ona mwana nĩ ũkũmũkora ena mũrimũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ meciria kũringana na kũbaheromwo nĩ maũndũ marĩa mamũkorete thĩinĩ wa thĩ yake. Mũndũ gwĩtwo Joe Mwangi tũigua kuma kũrĩ John Blessed nĩ mũtaarani na mũtungatĩri wa CFF kũrĩ mwena wa Umoja. Tũigua auga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩcirĩrie wa andũ nĩ ũtũmaga andũ makorwo makĩingĩhĩrwo nĩ meciria, ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na mwĩcirĩrie wa andũ. Nĩ tũka kũrĩ Kristiano. Kristiano mwĩtĩkio wao ũmeraga nĩ tũgathiĩ Zayuni na gũkorwo gĩtũhe kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kĩngĩ gĩtũma Mũkristiano akorwo hihi nĩ arathiĩ akaheo mwĩhoko kanitha no araingĩhĩrwo nĩ meciria? Gũcokia kĩũria kĩu na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere gũcokia na ũnjĩtĩkĩrie Aroma 12 ĩrauga atĩrĩ, tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ athĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na marĩa mũbati gwĩka. Koguo rĩ gũcokia na njĩra ĩno ya mbere, Ngai nĩwe ugaroraga meciria ma mũndũ wega akamatune nigetha ukanjia gwĩciria ũrĩa ũbati gwĩciria na ũka make the right decisions through the power of God. Na rĩu thĩna witũ rĩ na nĩ twakanio nĩ Paulo rĩ, thĩna witũ as Christian gwareria Kristiano tondũ ndĩ mũhunjia gwareria Kristiano, a Kristiano rĩ nĩ maregire gũikara ta ũrĩa Ngai arenda, tondũ aramera atĩ tigagai gwĩkaga maũndũ ta ma andũ athĩ. Tũrakorwo influenced na
ni andu aria anja handu wa to influence kana uranyita wakarura ni tura influence muno ni andu anja nguga andu anja nguga atiriri andu aria matari a witikio handu ithuĩ tukorwo ni ithuĩ theri ucio riu ugakora atiriri ni turenda gwika maundu na njira yao na tugakora atiriri tungika maundu na njira yao ri tutingihota no nginya meciria maitu mathuke tondu riri ithuĩ ta Christian he uria twitikitie for example mwana fatie kurerwo riu tungethi tukorwo influenced na social media tukorwo influenced na andu aria anja tukanjia kurera ciana na njira ciao ni tondu we are getting influence now ri kiugo kiange kirauga atiri tutigekage maundu ta andu athi he uria kihiko gibati gukorwo he na uria kihiko gibati guterefwo he na uria biacara ibati guterefwo na riria twanjia kukopi kana kuoya maundu ma uthi tukamekira kiugo kiange kirauga Ngai no nginyehere na Ngai ehera theni wa guthondeka meciria maku ri meciria maku ni majaye guthuka ukaga the right way ya ku make decisions iria cibati gukorwo ku riu ugakora for example ni ukoraga riri mundu ni oyo uria afati gwika no tondu ni arona andu ingi ni mareka haya ni ndirakionire ni kuri andu maratongorio miturire yao ni memes etikiti oguo uria mimi arauga niguo akuga na ni mukristo ku tugakora atire we are copying ni turakofia fururi ucio ungi handu atukorwo ni ithu tubati kuma influence riu gakora atire meciria maitu we are two ways hena uria tubati gwika na hena uria tureka tura get influence tugeka riu meciria maitu magakoraide gukora ni turakoraide meciria-ini riu ugakorwo nginya we mwene ri wina ucuke ugeka maundu fulani tondu ni uramenya tiguo mabati gwika no ni ura get influence riu nie nguona atiriri mukristo ni abati riri oguo faro rauga tigaga igwika maundu manyu ta andu athi reke Ngai akorwo ni uracenjia meciria manyu mukristo reke tugutinyo hanini mukristo wingiheirwo ni horo wigie uritu wa meciria ri abati gwika atia ni kuri njira nyingi kuraringana kiria kiramugia ni tondu o kindu kiria kirakugia kina solution yayo hena undu utafati wa kwaririo ni kuri undu utafati wa kwaririo ni kuri undu wa mahoya na ni kuri undu wa every problem o thina ni uri solution yaguo tutingiuga ati twahoya mahoya ni magutuika solution ya kila kindu tutingiuga twariria mundu ni ugutukora solution ya kila kindu o thina wina solution yayo tareke ngwire for example mundu ni kuri andu mena mentality njuru ni kuri andu mena mentality njuru in the Christian setup kana thini wa kiroho ugakora mundu ucio nginya ndarenda kuruta wira agakorwo depressed agathi kuhoya mundu ucio ndagikorwo na solution iyo todo ugakora mundu o uria mundu uri utari kanitha-ini arariha nyumba gutire mbeca cia muhonoki na mbeca cia mundu utari muhonoki riu nie nguga atiriri o thina ni uri solution yaguo na twina solutions nyingi for example ni ngukwirite atiriri mahoya ni solution number 2 we seek counseling number 3 ni kuri kwaraniria kiugo kiange kiuga reke twaranagirie umwe na uria ungi hena uria ukuhona ni undu wa kunjariria ungiona kanitha wa Gathoreki ni mari undu wa kwaria ugakora mundu ni ena he undu uramugia meciria-ini agathia agakora father mwena uria ungi akamwira nie vathari ni ndiragio ndina undu uragia hena undu A hena undu B hena undu C mundu ucio akiuma hau ni akuma muhono koguo nguga atire gutire tutingiuga hena undu specific ona in the Christian setup hena undu specific uhonagia o thina ni uri solution yao Pastor John Blessed tareke juri atiriri yandu ni mamenyaga ni arwaru kana ni andu aria mamurigiciri mamenyaga na mundu uyu ena depression reke njuge ni kuri mundu ungimenya ni murwaru tondu ni tuthomete wakarura ugakora mundu ni akoretwo ni athire thukuru na ni ekire mundu maria mangi ni aramenya ringi sign cia kurwara ni kuri mundu ungimenya ni murwaru na ni kuri mundu ungikorwo ndaramenya ni murwaru tariu muthi na jokie ngatho ni tondu wa platform ino ni njui kuri mundu urateithika handu na menya atiriri kumbe ni kiongoretwo na maundu maya na mundu ucio agie na ihinda rĩa gwetha ũteithio koguo ndauga haha yes and no ni kuri mundu ungimenya ni murwaru na mundu ucio amenye njira ni ati abataire gwika nigetha nyume thiini wa urituhiro wa meciria na ni kuri ungi ndaramenya andu aria mamurigicĩirie nio marona atiriri hai na mundu uyu uri akoretwo ri
uria koretwo maybe ringi ari jovio ni mundu koretwo ringi ari outgoing mundu ucio ni agia na hinda gucenjia mundu ucio ni ambia ringi uria twaririe horo wa isolation agiringi makona mundu ucio ringi he maundu areka atarekaga kana makambia kuona hetu maundu queer twambia kuona kathina wa mundu ucio ndo ni kuri andu aria mamurigicirie nio marona mundu ni murwaru no we ndaramenya no ni kuri mundu individually angemenya atiriri ndina gathina karathumbura yes ingihota kumenya ati thina urathumbura ri ni stress ti depression tondu stress ri ni cieraga depression ingihota gukorwo ngimenya ati riu thina uyu wakwa no wakira to meciria ndina mamaingi riu ndirajia kurituhirwo ni meciria muhaka wa stress na depression ri ni kama gaceke muno tondu ni guthumbũrwo ni tumaundu ringi sofa boka kana kaundu kacio rucio ni gathira tugire horo wigi depression ni undu uthiete ugicokagira ni to tumite ta stress continuous stress itari na handu ina koma ni rathie na mbere no stress ri ni kaundu ringa guthumbura maybe ringi ni horo ringi mukwetanira muthuri rucine kana mukwetanira mutumia rucine tondu muturire ni koragwo na irema na mikuru na undu ucio woka mwariririo undu ucio wathira kana wathii wathe kana hau uguo undu ucio wathira no horo wigi depression it is a continuous thing ni undu ugukorwo ugithie na mbere kwa tutingiwa ati mundu ati ni depressed all muthi tondu he kahundu he handu koretwo umete ukite wionganireirie ukite wionganireirie ukakinya gututhuka uguo ukoragwo urite na kuguo thiini umite stress ugathie level ya ukorwo ucio ni wecokera yes mutungatiri jo ndiwe tungihota ate gukorwo tugikurana kurigana na uthuthuria waku ni andu ariku kana ni andu me miaka-ini riku magumirwo ni horo uyu wako timena wingi wa meciria muno kurigana na uthuthuria waku andu othe mena depression no ni nguga atiriri nguga andu aria tondu ni andu aria ngoretwo ngideal nao muno ri ni andu aria me 40 years and below between 25 and 40 ni ngoretwo ngideal nao muno na issue ino right tukomba kunyitia o hau ni tugucoka tucokera itumenya atiriri ni andu ariku acio magumirwo ni meciria maingi thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi wigie murimu wa kurituhirwo ni meciria tubetikirie ni tugucoka tucokera ndugathikura In 5 nights and 6 days, from the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands, let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Citizen presents the Rumba and Country Extravaganza live at FK Resort and Spa, Nyeri, on Saturday, March 1st, 2025, from 2 p.m. till late. With Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike, plus your favorite Radio Citizen stars, we're launching Club Transit. All this for just 1,000 bob per person. Don't miss out. Get your tickets on M-Tickets now. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medalia pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Naginya ne anupama.
urenda kurehe vanlaji hakuhe na kumuhe handu hakuiga mukawa cukuru-ini yaku weterera ni ukwiyonera na nigutigirira ndarehe paki hakuhe nani na ngweheranie nake ni ndaigua toro toshu na niĩ ndĩ mũrakaru nĩkĩ wĩ ũtaranjarĩria nĩkĩ gĩtũmire wĩra bamĩrĩ yakwa atĩ tũtituĩte itua ndimerie tondũ tũtituĩte itua tũngĩkĩra quarter of the day mũkawa-inĩ witũ kĩu nakĩo nĩ kĩĩ Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give, usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Twacokereria na nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku gũkũ nĩ kwa Inooro TV ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kũritũhĩrwo nĩ meciria na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro makĩria nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa kũrerwo nĩkuo gũtongoretie na ciĩkana mũrimũ ũyũ wa meciria makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Joseph Wacira ihinda rĩtarĩ kũraya. Ndagĩtarĩ tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ wa meciria. Kwa mũhiano nĩ ndaigua mwena ũrĩa ũngĩ atungatĩri makiuga kwa kiugo kĩa Ngai kĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe na hihi ona okorwo nĩ kwarĩrio kana kĩ. No rĩu nĩwe ndagĩtarĩ, ta tũtarĩrie hihi rĩrĩa gĩtongoka nĩ wa Moses wona ena thĩna ũyũ wa meciria. Hihi thabarĩ ĩyo nao ya kũhona ĩkoragwo ĩhana atĩa kana ingĩteithia atĩa nĩgetha hone? Tugaga atiriri thina wa meciria ri o toria ringi gukona mirimu maingi physically ukaigua mundu ena pneumonia ukaigua mundu ena homa ukaigua mundu ena malaria uguo niguo mirimu ya meciria hana tugaga ebangi tutumitaga disorders na niri clusters taru muthi turarĩrĩria uhoro wa depression nitiguo gitonga kuguo uria murimu wa depression ungirigitwo ri tiguo murimu wa bipolar kana dementia kana schizophrenia ungirigitwo ni gukoragwo ringi na management ya mirimu yo yothe na he handu nginya hakinyaga hakorwo ni hara incorporatewo motungata ngurani nginya referrals na twambe tuge atiriri twambe tutaririe mwiroreri witu atiriri mirimu ya meciria especially depression iria tukaga ni mood disorder o affectaga mwikire waku wothe wa maundu ugacenjia koguo management ri number 1 ungenda kumenya ni uhinyirikite meciria ni wonaga maundu mwikire waku wa maundu ni wagaruruka na rimwe ni koragwo andu ingi rimwe ni memenyaga na ringi andu matikoragwo makimenya imwe iko unconscious kuri andu ngurani na hindria mundu ataremenya ri niki wonaga mundu nginya ni akinyire handu agitarukirwo agituika kept darethamba ni erekereirie ni atigire guthie wira ni ambirie kunywa njohi ni atiganeirie family mundu ucio ndakoragwo akimenya no ru mundu uria wimenyaga ri ni wonaga ni moka wetha uteithio na nyambe njire eroreria itu mirimu yothe ya meciria ungiingira thiini wa thibitari iyo egukuhiriirie ukore murigiti uria wikuo
tugaga nginya clinicians andu aria othe nginya nurses ni mahotaga go pick mundu hinyirikite ni meciria na mona ni hinyirikite ni meciria taru ngioka kuria gwitu Kena Hospital wona wathi outpatient wakora clinician ni akumenya mundu uyu ri uyu ti murimu wa kawaida uyu ni murimu wa jeni kwoguo ri the next referral ni kurio ni kuri jeni na hau noho twambagia riu management tukamenya kana murwaru uyu ekuheo dawa kana ni psychotherapy kana ni akinyete handu ni egubatara nginya gukoma ward. Okay, ndira o hau hanini nigetha tuthie kuria kwanyu county ni ya Murang'a onyitanira na mwandiki wa mohoro Joseph Wasira nigetha nake atucorere mbica yo uria maundu mahana ku county ni Joseph ekorora nyamukira mwaroni wako kuku Yo ni mwandiki witu wa mohoro Joseph Wasira ari kuria muhuro wa county ya Murang'a na niju ntuko tukinyitanira nake o ndagika itari kuraya wona mitambo ya cokereria mweno cio na hari kaundu wakorwo wandariria ati wa mbere ni wamenya murimu uyu ni uriku na mundu ya gutwarwo ku kana ni wa mutwara haria rifaro kumania na hau riu ri na nikwenda njiri andu atiriri na ni tuhinyagiriria muno riria ukona mundu matirathie wega either physically tugaga atiriri oria ugima waku wa mwiri wi bata noguo nginya ugima waku wa meciria wi wa bata ungikaigwa no wahinyiririka na ringi rimwe andu ni marikogo meguthie ku tondu nie hinyagiriria riu this is my opinion hinyagiriria niguo kinya hau no wahinyiririka ri mundu akoragwo umite handu mucii he family oi mahe family ri ringi akikorwo ringi tuge ni wagia na trauma trauma taru ni wakwirwo ni mundu ke tuge gutire kindu kihinyagiriria mundu to kwithietie ringi ukakwirwo ni mamu wanyu baba wanyu mwana ni ukigea na kironda kia meciria gia kuhinyiririka na death is very painful na twambe tuhe pole andu othe maracakaya ungikorwo ringi ni wagia na kuhinyiririka meciria ni undu ni watigwo ni mwendwa waku ri rimwe ni ukoraga andu mundu ni araremwo gukopa ati na gikuo kiu kana hindi mundu ucio ni ehera na andu ingi matora haria handi nayo ukoraga hindi yo mundu ucio ni ekatia ahinyirika meciria ri ningi ni aremwo ku express kana ni arigwo ekwaria nao uhoro wa undu uyu wa mukora wa muhinyiria meciria wi trauma akarigwo ekwaria na mundu wa mucii kana kanithae na ni turahinyiriria andu atiriri ambiriria hario ri angikorwo wina murata tondu tugire stress kana tutitaga life experiences nicio cithondekaga ungihota ku manage stress haria stages cia mbere stigo progress kinya handu cia kinya depression soke sikinya handu ni wakinya explosion stage ate wiite ungihota ku manage kiundu kiria gia gukora kuma haria thi ni ukuhota nginya kwaga ni ukurigiriria kwa kio kwaga gutherema ikuhinyiririe makiria koguo ni turahinyiriria andu atiriri angikorwo no igua andu kuhota kumatha uteithio kana support kuma kuri andu acio makurigiceirie na andu aria makurigiceirie tugaga ni family members wale mo ni family members you have friends oko nduri na arata kanitha-ini tugaona kuona kundu ungimatha uteithio okorwo ti uguo itura-ini ringi kwi mundu ungithii ukore ni mundu hekete gitio na ringi mundu ona ni eguguteithia kana ni eguguthikiriria na tuhinyagiriria andu the only thing you need thini wa support system ni mundu aguthikiriria ona ringi ndurabatara support kana ya kuheo kindu ni undu ucio wambe okume wakinya nuona ndurona kuu matura-ini kana kuria uikaraga ndurona mundu aguteithia ingira thibitari iyo hakuhi ikukuhiriirie uge o niguo ndiraigua na nginyete haha na most andu aria aingi nginya moka thibitari ukora nginya mena suicidal thoughts ni ona nigeretie kunyua dawa ni ona nigeretie gwika in fact ona andu ingi moka already matraite makite first attempt akona dana kubaru akauga ati undu ni munene reke thie thibitari utana kinya thibitari abogerie platform icio ingi ciothe ware mori kwina atarani kwina madagitari andu mathomeire miaka mingi muno aguteithiriria na tugaga care and management ya mirimu ya meciria involvaga psychotherapy counseling na ginya treatment
tondu rimwe nginya mundu ni abataraga nginya kunywa antidepressant niguo at least mwiri waku wiki atia uhorere koguo ni ngumuhinyiriria ungikona kuna haria wakinya ndurateithika igira onoko ni dispensary wire ndagitari ucio wiku uri uraigua na ndiramenya ko ndego guteithia thina wa thibitari ukona referral kiria mechanisms na ni uguteithika. Yes. Hau thibitari ni njui no tugukaturanie tondu kuringana na thuthuria wa ministry ogima wa mwiri marauga thibitari iria kana county iria ciina madagitari a meciria akorwo hihi ni umwe kana ni eri kuringana na gikiro gia thibitari no county 22 county 17 itire nginyagia ndagitari ono umwe wa meciria nao aikaria kuri nao magucoka maroreku na rio itemi ria thirikari gukorwo ikihurana na uhoro wigie murimu uyu wa meciria no mwandiki wa mohoro Joseph Wasira mutambo wake aranjira ni wacokereria riu tunyitanire nake nitha rutaririo uria ikari account ya Murang'a marauga. Gitonga ni ngatho riu nindira kwamukira na njira njega muno makiria na tugacunga mwiroreri witu muhera ni undu wa hau mitambo ya bakurehe thina indi tukugaga guku Murang'a ni kumwe gwa kuria uiguaga gwekika maundu ma gutuanda ukaigua kwi mundu uragire muru wa nyina kwi mundu uragire mwana wa miaka 3 tori urari kuria maragwa ukaigua ni anyito kia hinya na akorwo akiuragwo na njira ina magigi makiria koguo guku Murang'a ni kumwe gwa kuria tungiuga ciiko cia thina wa kimeciria cigwikaga gukorwo ciongererekeire indi ngwenda kunyitanira na ikari guku ni tauni-ini ya Keno kuhiriria haha wanjiti na marito maku hihi tungikorwo tukihonia thina wa kimeciria na njira iriku kuringana na woni waku. Hamarito makwa ni David Mwaura wa Waweru hau horo-ini wigie thina wa meciria ndirona mathina macio ringi maracungiririo ni uhoro wigie maundu maria turagerera na maundu maria turathi na mbere na kuhitukira guku bururi-ini ni gukorwo kiuga maundu maria magutongoragia nimo makuhitithagia riu kuringana na uhoro-ini wigie maundu maria magutongoragia ni gukorwo nimo makuhitithagia maundu maria turathi na mbere na gukorwo tukigerera na tukahitukira kuhitukira garama ya muturire yani horo wigie economy itu gukorwo iri thi mau ni maundu mamwe maria manatuma ringi gukore thina wa meciria ugikorwo tukigerera na gukorwo ukirituhira andu na riu horo-ini ucio ugakorwo ati ugakorwo mwana waku ringi no amumenyeririe uhoro wa kuria kunyua ti thina ona gia kwihumba ringi ti thina no riu ni urakora mwana uyu ringi ukorwo ni thiguku-ini nduna muguriraga kuo okorwo ni mumenyeriti ringi kuiruka na mugate na karia ona ringi ukamutwarira ringi ga sausage ugakora mwana ucio ringi ndurahota gukorwo ukimuhingiria kiria arabatara o muthenya riu undu-ini ucio ugakora ati family ringi ugakora ati riri twa baba uri uratungagwo ukiinuka mucii tiguo riu uratungwo urahitukaga ukananio ugakora tiguo urananio riu ugakora nawe ringi tondu wamenyerire ukona ciana ita ciamenyeririo kurorio konyu ithe ni ungi uria ringi uracituga uria ringi uracika wega riu ugakora bara cia kimuci ugakorwo ikigerera na igakorwo ciri nyingi muno thiini wa mucii uguo reke Ngai atuteithie tutika gukorwo tukimenyera guikarania nao ona maga ukamwira ati nie no nie thoguo tikera uci no ni ngakurehera uguo nyamukira ro uguo hana bamwe mwendera Murang'a. Thank you Mwaura reke njigue kuma kuri muikari ungi ona njira nguhi woni waku ni uriku hihi twanjitie na maritwa. Okay, maritwa makwa njitaga Waweru Jackson guku ni kuo gwitu na ni kindu kiria ngienda kwira andu ni twitikire muturire ni muritu bururi ni muritu na tutiguthama na tutigucenjia riu ri wona mundu ona akaiganira waga ukaiganira tucoke twiyende na twitikire tumenye ati uguo kuhana niguo kuri tiga guthia ati wonage tari muturire urituhire tondu wa family tari bururi tiga gwiciria horo wa bururi tiga gwiciria horo wa maundu maingi wekiria wona Ngai akwe ukaiganira wimenyerere muturire waku tutige kuragana tumenyanirire ithuĩ thiini wa mĩciĩ-inĩ itũ ciana ciakwa ndĩciende mutumia ndĩmwende mena gĩa kũrĩa kĩrĩa Ngai ekuhe makaiganĩra na rĩu Ngai nĩ ũgĩtũteithia tondũ ũguo nĩguo gũikarĩte. Thengio Gitonga mwena wa Karura ndikuongerera kana ngoro ngĩnyihanyihia uge wa aikari acio erĩ gũkũ mwena wa Keno ĩndĩ ngũgũcokeria mwaro kwa ihinda rĩrĩ niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Muno makiria Joseph Wasira ni gutuhe uge wa aikari account yo ya Murang'a na ni maotogu atariria kumana maundu mamwe mamaria ukoretwo giturehera marahanika ku county-ini ya Murang'a ni wakiona mamwe monoko maragicungiririo ni gukorwo kwina andu aingi marwarite murimu wa meciria
na ndagĩtarĩ harĩ handũ watũtarĩria atĩ rĩrĩa wemenya wĩna mũrimũ ũcio kana rĩrĩa wakorwo ũkĩrwo na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ kwa mũhiano ũguo ndagũtarĩria kũringana na ndari cia Ministry na ũgima wa mwĩrĩ no kaunti 22 ciena onokorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa meciria okorwo nĩ ta level 5 kana thibitarĩ ya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ kaunti ici ingĩ 17 itirĩ ona ndagĩtarĩ no ũmwe wa meciria hii nayo thirikari ĩbatie kũnyita itemi rĩrĩkũ gũkorwo ĩkĩnyihia mũrimũ ũyũ wa kũritũhwo nĩ meciria ona kana mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrahutania na meciria nĩ thengio gĩtongana rĩu ĩyo ĩkoretwo ĩ concern ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na njambe njokere igoti rĩnene tondũ nĩ rĩa tuire itua rĩa kũ decriminalize yani kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ anyitwo rĩngĩ atemptĩte kwĩruta muoyo rĩ kana rĩngĩ no ingĩ nĩ kwĩita akarega gũkua kana kũnyua ndawa akahona sorry rĩu maugire criminal offense tondũ andũ acio maoyagwo magatwarwo borithi woya mũndũ ũcio already akinyĩte mũico rĩ wamũtwara borithi wa mwĩka atĩa no wamũhinyĩrĩria mathĩna make matinathira ndanona support na nĩ tũkenagio nĩ itua rĩu tondũ rĩu at least andũ nĩ mekũhota nginya rĩrĩ gwetha ũteithio tondũ hĩndĩ ĩngĩ makuagwo ta criminals na gũtirĩ kĩndũ kana mĩrimũ thogora wa igũrũ gũthondekwo ta mĩrimũ ya meciria tondũ hĩndĩ ĩyo waingĩrio rĩngĩ nĩ kũnyua ndawa icio rĩngĩ ũkũnyua rĩngĩ for some time ndawa icio ũragũra cash na nĩ ikoragwo na thogora wa igũrũ mũno ũndũ ũcio ũngĩ consultation tarĩu mandagĩtarĩ acio ũraigua me mathibitarĩ-inĩ rĩngĩ aingĩ nginya rĩu aikari arĩa mekũrĩa ũrona mahinyĩrĩkĩte nginya matirĩ nginya na irio cia kũrĩa angĩ nĩ mahinyĩrĩkĩte mĩhuko nĩ economy aingĩ matiafonda nginya gũthiĩ thibitarĩ koguo thĩna ũcio kaneneha makĩria tondũ mũndũ ũyũ ona rĩngĩ auma willing gũthiĩ thibitarĩ gwetha ũrigitiri ndangĩhota koguo nĩ ndĩrahoya ndĩnyihĩtie mũno thirikari itũ mangĩhota kũrehe kana kwandĩka andũ kana arigitani a mĩrimũ ya meciria kana professionals tondũ mekuo nĩ athomu ningĩ mũno by the way mahote kwandĩka nginya psychologist thĩinĩ wa thibitarĩ iria rĩngĩ cia gũkũ cikuhĩrĩirie mũingĩ gũkũ thĩ kuma level 3 level 4 level 5 ũguo mahote kũmandĩka at least andũ nĩ marĩgĩa na access yo kũrigitwo hakuhĩ nao na rĩngĩ ona no me thibitarĩ icio rĩngĩ consultation na matiriha mbeca nyingĩ na rĩngĩ ona ndawa rĩngĩ nĩ megũthimwo nĩ itirĩ na thogora mũingĩ koguo nĩ ngũhinyĩria thirikari itũ yoe ũndũ ũyũ na seriousness nĩguo tondũ maita maingĩ nginya andũ arĩa aingĩ makuaga rĩngĩ ona gũtiripotagwo no nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ mĩrimũ ya meciria magakinya handũ ukaigua mũndũ nĩ arutwo damu mũndũ nĩ areitire mũndũ nĩ arekire ũguo homicide nĩ aroragire family yake nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ ko nĩ onete support rĩ ndangĩakinyire hau na nĩ ngwenda hinyĩrĩria andũ onokorwo ndũrĩ tugire waingĩra thibitarĩ o yothe thiĩ wĩyarie uge niĩ ndirĩ na mbeca no nĩ ndenda kũrigitwo andũ acio makorwo me kũu nĩ humans onokorwo rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa makĩrũmagĩrĩra kana protocol cia thibitarĩ rĩ ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrĩka wĩ kũu mũciĩ atĩ tondũ ndũrĩ na mbia aria na mũndũ kwambĩrĩria kwaria nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũhona yes na nĩ tũgũcaution thirikari reke yoe ũndũ ũcio na seriousness ĩrĩa yagĩrĩire hau wagweta ũhoro wĩgiĩ ũkunderu wa kĩmũhuko no korwo ndũrĩ na mbeca hihi kwa mũhiano marĩgĩtarĩ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ma thirikari kũrĩ mbeca hihi mũndũ arĩhaga nĩgetha ũmuone kana nĩ ũrĩhĩirwo nĩ thirikari rĩu rĩ mĩrimũ ta ĩyo maita maingĩ tangĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrutaga wĩra kambuni-inĩ no gwĩ kambuni-inĩ rĩngĩ andũ maheagwo insurance tiga rĩu ĩno ĩkuo rĩu ya mũingĩ kwĩ andũ marĩhagĩrwo nĩ kambuni gũka kwetha ũrigiti na insurance no ũkoraga maita maingĩ thibitarĩ nyingĩ mĩrimũ ta ĩno ĩthiĩ ĩkarĩhwo cash koguo andũ aingĩ nĩ ũkoraga no nginya ũrĩhe consultation fee nĩguo one ndagĩtarĩ ũcio no onokorwo rĩngĩ ti consultation fee igũrũ rĩ no nginya ũrĩhe a certain amount no nyende nginya tarĩu ona maũndũ ma insurance ino ya mũingĩ reke arwaru maheo kĩrĩa chance atĩ mũndũ ahinyĩrĩrĩka meciria atĩ insurance ĩyo ya okorwo nĩ SHA nĩ rahota kũrũgamĩrĩra arwaru nginya arĩa mena kũrĩa macinani yes alright na harĩ mendekithia kana harĩ kamĩtĩ yathondeketwo hĩndĩ ya president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na mamwe ma maũndũ marĩa hihi makoragwo kana riboti ĩrĩa manengeranire maũndũ maya makorwo magĩkinyanĩrio wa mbere nĩ ũguo gũtũtarĩirie gũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mental health ta national emergency ũrĩa twanĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩgetha mahinya mothe ma thirikari marorererio hau harĩ kaũndũ kangĩ maugĩte ũhoro wĩgiĩ kũmba
commission ya gukorwo ikirora maundu megi mental health na hari okaundu kangi horo wegi go train andu aria mari kuria matura-ini nigetha makome no tauku wa maundu maya kuringana nawe to ni ukoretwo ukihutania na maundu maya megi mirimu ya meciria niki giki kiratuma thirikari ikururie gukorwo ikihugukira murimu wa meciria na njira iria fati tondu kwa muhiano report ino ni ya mwaka wa 2019 iyo ni miaka iguthie tandatu gutiri undu uri weko andu no mareruta muoyo niki giki gitumaga thirikari ihuthio murimu wa meciria riure one of the things na rimwe ringi ona go challenge thirikari ni kurituhaga tondu no menya ona yo he uria irutaga wira wayo no ni ukoraga uria wonaga mental health ni stigma stigma ni atiriri ni ati andu ma expectagi yani ndukoro wi sawa na nikionaga ringi mundu ona angi ukauga ena thina wa meciria ndoyagirirwo no uritu uria wagirire seriousness yaguo wonekaga hindi iria ringi mundu akinya ni egera ngero kana ni agera andu aria maikaranagia nao ngero no riu ri hau ha thirikari no nyende Ministry of Health na nigukorwo na PS tiguo etagwo Muthoni no nyende maikare thi macirende tweno tondu ni nditu na no implementation cia policies nyingi cia thirikari it takes time no angekorwo no mahote ku prioritize maundu maria tuga emerging issues na trends thiini wa muturire tareu mental health ne emerging issue thiini wa bururi uyu witu tondu o news gutire hindi news ugakora mundu ni aroragirwo ni aroraganire ni areitire gutire news ndungithirukia muthenya umwe utonete mundu ni aratheciranire ni aroragire mutumia wake ni aroragire ugakora news ici ni ira circulate na njira nene muno na to guku ati tuge Murang'atu kana Nairobi tu kinya na kuria mashinani no iguaga maundu maria marekeka kuko no nyende ma prioritize mental health ikoro atiriri ati ona magitangikagira tondu kwina maundu maingi muno mabati gutangikirwo thirikari-ini ri reke matangikire emerging issues ta ici riu ciekuo cia andu kwiruta muoyo ikoro priority magibanga mibango yao ri ni no nyende in fact koro andu no koro ne nie ndirorio no ndikire thirikari-ini no hoe mirimu ino ya meciria tondu ni very expensive gutirito reke andu maingirage thibitari magathondekwo free makauma tondu andu ingi ona aria mahinyirikaga meciria ringi ni wagi agakora ringi kinya ciana ndara muguthomithia ni ciana ni aremwo ni kuria ndara afford the basic needs iria nacio urenda kunjira ne kuhota kuriha 3,000 one ndagitari ugu no nyende thirikari yoe ikinya yuge atiriri arwaruo ari othe mahinyirikite meciria ona mirimu ingi no othe ni important no mauge mirimu yo ri mundu ni ingirage thibitari ri hakuhi nake agathirigitwo akauma na ni tukiri na insurance turarihira yes ni ngatho muno makiria na ni njui riendekithia riu riaku tondu na ni matwirolagira ni njui ni magukorwo makiriandika handu ona makigerie gugituteithia twita a Kenya tondu tuikirio hanini rugathie kuraya ni amu ni turacokereria Jitagwo Ciro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited na ndakurehera project itu njeru iria ida 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway mugundo uyu uhutitie tauni ino ya Katuviro town na tukarigania na cukuru wa primary na secondary na kwina thibitari ino ni gated community na kwina mai na kwina thitima thogora naguo ni mubashirire tondu cash ni 450 na waria na installment ya mieri 6 ukariha 480 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town opposite Kiambu thibitari Ewama Properties Limited muthingi wito ni kwihokeka Indulge in that moment. With every spoonful, Delamere real fruit yogurt.
Mwihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndukanehoke umenyo waku mwene. Mumenyithagie mithiire yaku yothe na ni arirungaga njira ciaku. Kiumia giki tariki 2 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Gutire mundu ngihota kurangira kiria Ngai amuhete atanyite matharaita ma bara. Naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutei Kiambu. Ngai wakwa arokuhatura hatikaini. Ngai wakwa arokuruta ruo-ini. Ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviator.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume. Hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nijue kare ni muhia Ngai nekete maundu matari mega murekere ona ni Ngai ndi muhia no anyona we riu ni utonie mundu uyu waku nigetha mucene uyu githire. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Arigitani aria mandikitwo rungu rwa mutaratara wa UHT kururungana Kajiado na Kwale. Nilipigwa risasi mwezi wa pili Sunday. Tangu siku hiyo sauti hajawahi. Baada ya mama kuchukuliwa makaratasi na maafisa wa forest, mpaka leo hii hakuna haki ambayo mtoto amefanyiwa. Tunaomba umma, hasa the Minister of Internal Security, Mheshimiwa Murkomen, tafadhali tunaomba chunguza hii kitu ambaye hawa maafisa wanafanya. This is very bad. Imagine mpaka saa those people are working freely. Family mwe gwetha kihoto na Ikuru makiuga mwana wa wahurirwo rithathi ni maafitha a KWS. Napoanza safari hii ya kiroho na wahimiza muombe nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza. Na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak. President kwendekithiria rumiriri a dini ya Gĩithĩramu Ramadhan njega. Na andũ ethĩ kũrio mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo mandandũre mĩeke ya kuona mawĩra. Gathashia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthina mbere na kuntanira hamwe na ithuĩ oro ndumwe na guthina mbere na gutwandikira muoroto witu munene ati ni wathoma na nurathina mbere na guthoma maundu matiganite megi uhoro wigi kurituhirwo ni meciria. Ndagika-inĩ ino gwenda tukao tukintanira na mwandiki witu wa mohoro Robert wa Maina kuma Kuria kaunti-inĩ ya Nakuru.
Nĩ ngatho na uge waku ũmũthĩ mũciĩ wa Naikuru ndiranyitanĩra na mũtarani ũndũ ũmwe na mũtungatĩri tũkorwo tũkĩigua kanitha-inĩ ũndũ ũmwe na arĩa marakora Bishop Damaris Mũranja thĩna wao wa meciria ũrĩa mũingĩ ũraigua umanĩte nake na hihi nĩkĩ gĩatũma bũrũri wĩingĩhĩrwo nĩ andũ mena mũrimũ ũyũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria. Mũrimũ wa meciria nĩ ũrarehwo nĩ maita maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga wĩra. Andũ aitũ aingĩ matirĩ na mawĩra. Wa kerĩ, relationships nĩ irarehe thĩna mũno. Wa gatatũ, kwĩna politics. Health nayo no irarehe thĩna tondũ andũ aingĩ no arĩa maratũkora nĩ rĩngĩ mũndũ na issue ya health, ũngĩ nĩ politics. Taru of the day twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ politics cia ũmũthĩ. The global issues tondũ taru ngĩrora ta rĩrĩa kũrarĩ na thĩna wa Indonesia, andũ aingĩ nĩ mageririe gwĩciria changes icio cihana atĩa. Change of climate still tondũ ũrĩa twahandaga tene rĩu mbura harĩa yuragĩra thaa ici wĩraurĩra. Ũguo mĩbango ya andũ nĩ mĩbango kanu yothe na ũcio nĩ ũrarehe thĩna mũno mũtũrĩre-inĩ wa andũ. So kwĩna depression nyingĩ tondũ mũndũ aga wĩra rĩ akaigua ndarahota ku manage time, ndarahota ku manage nginya mbeca iria nacio. Relationships nacio bado cina thĩna mũno. Yes. Na hihi waria nao nĩ rika rĩrĩkũ rĩrĩ rĩingĩhĩirwo kana mũrimũ ũyũ nyitĩte mũno? Mũrimũ ũranyita kuma mĩaka ya 15 years tondũ mwana ona mũnini wĩna mĩaka ĩrĩ nĩ ũkwĩra ndũkahe stress. Stress ciena andũ othe kuma mĩaka 15 gũthiĩ ũguo nginya 40. Andũ acio nĩ mena depression na mental health. Na andũ acio nĩ tondũ haha niho maringĩrĩra ũhoro wa gwetha mawĩra, kũrĩkia cukuru gwetha mawĩra, haha niho marambĩrĩria kũingĩra relationships-inĩ, haha niho marenda yani kwandũka na mĩtũrĩre-inĩ. So ũgakora mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ kwĩbanga, nĩ aremwo nĩ gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, akaigua ena depression. Yes. Wacemania nao ũraigua makiuga mathĩna maya mahana atĩa na hihi we ũramera kana ũrona kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩno nĩkĩ? Mũndũ wathoma gwetha mawĩra nĩ mũkũrarehe thĩna. Mũndũ nĩ mũthomu na maratathi no atũrĩte ũrũrĩte ndani na kĩhonia nĩ atĩrĩrĩ na rĩkorwo wetĩkĩra gũikara na pace no thina pace ya Ngai nĩgetha Ngai agũteithie rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wagweta ũhoro wa peer pressure. Mũhũri wakwa wa mbica twĩ nake. Muthenya ũmwe nĩ anyumĩrĩra na gĩkari kĩnene. Ndagĩa pressure ndĩrenda gĩkari ta kĩrĩkũ ta kĩu. Gucoka njĩke atĩa nĩgetha hote kũiganĩra menye ndingĩhota gũtengerani nake. O mũndũ okire thĩ na gĩtũmi gĩake Ngai oĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndegerekania nawe ndiũĩ kũrĩa waruta mbeca nĩguo ũmũthĩ andũ nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ kunya cult-inĩ cia andũ nĩ maingĩrire cult-inĩ. Ũmũthĩ mũndũ wĩna mbeca rĩ nĩ ũrenda kũmenya no ahote gũkũ account mbeca iria nacio ciumĩte kũ. Ũmũthĩ ũni no ngwĩre atĩrĩrĩ nguo ĩno yumĩte mbia cigana na ndutĩte mbeca icio kũ. No andũ aingĩ matirĩ na rũgano ta rũu. So peer pressure arehe thĩna atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũiganana na mũndũ waiganana na niĩ na ndũĩ kũrĩa ndutĩte mbeca. Ndũĩ background yakwa, ndũĩ family yakwa, ndiũĩ kũrĩa we umĩte. So tũthiĩ na pace itũ na kũiganĩra situation ĩrĩa ũrĩ. Just be comfortable with that. Ngai ena rũciũ rwaku. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ mwanake na mũirĩtu ũrĩa wĩikarĩte harĩa wagĩte mwĩhoko na wanjĩtie kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ ndũkagĩe na depression tondũ rũciũ rwaku nĩ rwega. Kwĩna mwĩhoko. Maandĩko mũgathini wa Ayubu atĩrĩrĩ 14:7 kwĩna mwĩhoko na mũtĩ wa temu. Onokorwo wĩthi mũno rũciũ rwaku nĩ rwega. Ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai tondũ wona tweherera Ngai hau noho tũrĩgĩa na thĩna. Maandĩko mũga atĩrĩrĩ we have the source and our source is God. So tuma mũbango-inĩ wa Ngai nama no tũgũthĩnĩka. So thiĩ na pace yaku ĩtĩkĩra ũrĩa kũhana tarũ ona maũndũ marĩa mekuo mũno maingĩrĩ nĩ nginya ikuũ nĩ irarehe thĩna. Mũndũ akarega gwĩtĩkĩra na gwĩkĩra the closure. So ĩtĩkĩra harĩa ũrĩ rũciũ rwaku rwĩna Mwathani. Mwĩroreri wa uge waku onawe ĩtĩkĩra harĩa ũrĩ rũciũ rwaku rwĩna Mwathani. Ti uge wakwa nĩ uge wa mũtarani na mũrĩithia wa ng'ondu cia Mwathani Bishop Damaris Mũranja kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ngũhũrĩre mwero mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina ona director wakwa Elijah wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kũritũhĩrwo nĩ meciria. Mwena wakwa ndĩna mũtungatĩri Joe Mwangi kuma kanitha wa Light Generation Church. Nĩ twakorwo tũkĩigua andũ arĩa marakorwo makĩnyitwo nĩ depression ĩno mũno makĩria.
ta muhunjia na muhunjia wa mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ngĩendekithia makorwo magĩkwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩnyihĩrwo nĩ meciria na nĩ makanitha mothe nĩ ta maũndũ marĩkũ macio ngĩendekithia mekagwo? Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ andũ nĩ arwaru meciria na kanitha-inĩ, na twĩtĩkĩre atĩ maũndũ maya nĩ mokĩte nginya kanitha-inĩ tondũ andũ a kanitha mena social life. Ũndũ ũrĩa ingĩendekithia nĩ gũkorwo number one, gũkorwo na mentorship programs, na mentorship programs ici-rĩ citigakorwo generalized. Mentorship programs ici cikorwo specific, korwo nĩ cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo na mentorship cia mbeũ njĩthĩ, korwo nĩ cia atumia tondũ o andũ nĩ maragerera maũndũ mao. Wakaru wanjũ to niĩ ndiragerera maũndũ marĩa ũragerera, even na jinsia tu tutiragerera maũndũ same. So mentorship programs cibangwo wega na ataramu metu. Ataramu metu andũ marĩrio nĩ tondũ andũ marĩrio maũndũ nĩ magũcenjia. Arĩria andũ ethĩ tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ũthuthuria wakwa nyonete rĩ, andũ aingĩ depression nyingĩ kana mũrimũ wa meciria rĩ nĩ ũroka na njĩra nene mũno ũhoro-inĩ wa relationships, failed relationships and marriages. Rĩu mataingĩrĩte ihiko-inĩ rĩ nĩ marĩrio merwo nĩ gũthiaga ũguo, nĩ gũkaga ũũ na mũndũ abatiĩ gwĩka ũũ. Koguo mentorship programs nĩ ibatiĩ mũno thĩinĩ wa kanitha nĩgetha andũ marĩrio makerwo atĩrĩrĩ, ona okorwo nĩ gũkaga ũũ maũndũ maya nĩ moka tondũ changes nĩ ciũkaga mũtũrĩre-inĩ. Changes nĩ ciũkaga mũtũrĩre-inĩ, economy nĩ ĩcenjagia. No ũkorwo nĩ ũrarĩ na nduka ĩrathiaga wega, rĩu ndĩrathiĩ wega nĩ tondũ economy no ĩcenjagia. Andũ nĩ mabundithio merwo mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũũ nĩ andũ arĩa makoretwo mbere yao, because one thing andũ arĩa othe me mbere itũ he ũndũ moĩ tũtoĩ. Rĩu nĩ wega gũkorwo na mentorship programs cia gender ciothe na cia mĩaka yothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ spirituality. Andũ nĩ matake spirituality serious. As a pastor I would say that nĩ ngoranĩte na issues nyingĩ cia mental issues na nyingĩ ũgũkora nĩ tondũ mũndũ nĩ oerereire ũhoro wa spirituality na itherũ mũno. Reke andũ moerere kanitha na ũritũ na moere spiritual life na ũritũ nĩ tondũ man is a spiritual being, na as a spiritual being ndũngĩũrĩra ũhoro wa kĩroho, ndũngĩũrĩra ũteithio wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ũgũcenjia meciria maku. Koguo maũndũ nĩ merĩ, andũ nĩ marĩrio mentorship programs. Number 2, andũ nĩ makuhĩrĩrie Ngai na andũ nĩ methe Ngai, mamathe Ngai nĩ tondũ Ngai he ũrĩa angĩtio nĩ meciria maku na magĩrĩ ona mathũkĩte. Tũgĩtiriha nawe ciugo ciaku cia mũthia. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kuga atĩrĩrĩ, menyerera ũrĩa ũngĩ na andũ matirĩ njĩra-inĩ njega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkirete ũguo, nĩ mũtheru ena thuti na arĩ o wĩra-inĩ tondũ depression to kwaga mbeca. Menyerera ũrĩa ũngĩ, menyerera ũrĩa ũngĩ, akorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, mũrata waku, bosi yaku, menyerera ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ andũ nĩ arwaru. Arĩria mũndũ, teithio ũcio ũngĩ tondũ wĩna ũteithio wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mũtungatĩri na mũtarani John Blessed kuma kanitha wa CFF Umoja Inako, andũ arĩa mena mũrimũ wa depression, tuiguire ndagĩtarĩ mwena ũrĩa aiga mũndũ ũcio na ndũngĩmwĩra rĩmwe ona ũrarehwo mũrimũ ũcio nĩ kwaga nginya mbia, ndũngĩmwĩra thia karĩhe 2,000 nĩgetha hihi akorwo agĩthondekwo. Tũkũhota kũmateithia atĩa? Ũndũ ũrĩa tũgũteithia mũndũ ta ũyũ angĩkorwo nĩ ekora mũhatĩrĩrie meciria kana nĩ ataũkwo kana nĩ amenya ũmũthĩ tondũ gũkorwo gwitũ twĩ rĩera-inĩ gũtio to ũguo na tũracokeria station ya Inooro ngatho. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ wega ũmenye atĩ wĩ wa bata. Koguo nĩ wega ũprioritize kĩndũ twĩtaga self care. Self care nĩ rĩrĩ nĩ kwĩmenyerera, nĩ twĩtaga kwĩjinice. Menya wĩ wa bata. Nĩ wega kũmenya atĩ gũkorwo kwaku wĩ muoyo rĩ nĩguo teithio to kũrĩ we wĩ wiki, to nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩona atĩrĩrĩ maisha ni yangu wewe shughulika na yako wako, niĩ ndibangagwo. Rĩu ũmenya atĩ mũtũrĩre ũcio ũrauga nĩ waku ti waku. Tarĩu tũkĩte gũkũ nĩ tondũ station ya Inooro nĩ ĩragĩa nĩ hĩndĩ ya gũvario mũndũ mũrwaru handũ na mahinda marĩa wagĩa na hĩndĩ ya kũhithũkĩrwo nĩ ndwari. Ũmenye kũrĩ andũ ma-affectĩka bũrũri-inĩ wa Rusi mũndũ ũrarĩ resourceful. Akorwo nĩ family nĩ ya Rusi baba wao kana nyina wao
akorwo nĩ wĩra-inĩ nĩ waru kambuni ya Rusi muruti wa wĩra kanitha-inĩ rĩ onake pastor Dake Rusi mushirika ũragĩa na ihinda gũkorwo hena party ya play koguo ũndũ wa mbere prioritize kĩndũ gĩtagwo self care. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩmenya wĩ mũrwaru kana wĩ mũhinyĩrĩrie nĩ meciria etha a trusted friend mũndũ ũngĩhota kwaria nake to kũrũkora kũrĩ andũ mũndũ gagatirĩrĩ niĩ ndingĩenda ũhoro wa andũ menya atĩ Ngai witũ ona mahinda marĩa atũmbaga arĩ na ũũgĩ wa gũkũiga kaĩrandi wĩ wiki na gwĩkĩrĩre mbeca kũu na ngari ciothe ũngĩenda na nĩ angĩhota gũbanga thĩ ĩyo ĩthĩna ũguo o mũndũ akorwo kaĩrandi gake tũmenye atĩ man is a social being na nĩ wega ũgĩe na hĩndĩ ya gwetha mũndũ trusted friend ũngĩhota kwaria nake ũngĩhota kũgĩa na hĩndĩ ya gũcira nake maũndũ marĩa ũragerera na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũmenya rĩrĩ ku identify maũndũ marĩa maratrigger stress ciaku na kugeria kumamanage no nĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo ũkĩgeria gũ practice mindfulness nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũgĩe na ihinda rĩa gũkorwo ũkĩmenya self aware yaku ya meciria no ũgĩe na ihinda gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ marĩa megũtũma ndũgakorwo wĩ nja ya mwĩcirĩrie to kaingĩ tugaga atĩrĩrĩ athuri kũringo kabox makoragwo nakĩo atĩ gagũkorwo matarĩ meciria-inĩ nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ meciria makwa rĩ ndengĩjĩte thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ nĩguo nĩ ngatho mũno makĩria mũtungatĩri na mũtarani John Blessed kuma kanitha wa CFF ya Umoja kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩmwe tu tũkĩrĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩgetha ngoro ngĩkũrekereria kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩ atĩrĩrĩ no ta ugugĩte wĩ wa bata kũrĩ andũ makwendete wĩ wa umithio mbere ya maitho ma Ngai na mbere ya andũ koguo nĩ wega ũndũ wa mbere ũgĩe na ihinda rĩa kũmenya atĩ gũkorwo gwaku thĩ ĩno kwĩna bata etha maũndũ marĩa mangĩtũma ũtũũro waku ũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũcemania na moritũ ma mũtũũrĩre ũmenye mekuo no wĩhotani wĩho ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ngatho mũno makĩria mwena-inĩ wakwa nyuma na Pastor John Blessed mũtarani ona ningĩ mũhunjia kuma kanitha wa CFF Umoja Inacom ũndũ na Joe Mwangi Light Generation Church ngĩkorwo ngĩikĩria moro kũrĩ mũndũ gĩtonga wa Mbui ngatho wa karura wa nyũtũ na ageni aku makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhĩgia maũndũ merĩ matatũ ngwĩraga niĩ nyendaga gũikara ndĩna kĩndũ ndĩrandĩka nĩ ũndũ wa ngoragwo kĩrathi o wa gatano ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno kuma harĩ mathĩna symptoms nginya kĩhonia na maũndũ mangĩ maingĩ twakorwo tũkĩarĩria hihi ciugo ciaku cia kũinĩkĩrĩria ndereti ĩno nĩ irĩkũ thengio mũno gĩtonga nyambe njĩre eroreri aitũ atĩrĩrĩ mũthio mathĩna ma meciria mationanagia atĩ ndũrĩ mũndũ monanagia wĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wĩna thakame wĩna mawĩigwi marĩa mothe ũngĩkorwo namo mũtũrĩre-inĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩrĩa wahinyĩrĩrĩka nĩ meciria rĩ wĩ wa bata na no nyende kuma ũmũthĩ ithuothe o mũndũ harĩa rĩ anyite itemi rĩa gũkinyagĩra andũ arĩa othe tũrona nĩ mahatĩrĩkĩte kĩmeciria reke ũkorwo wĩ mũrigo witũ kuma thirikari mĩciĩ-inĩ itũ kanitha-inĩ mathibitarĩ-inĩ reke itũ support andũ aya nĩguo matigakinye handũ harĩa ha kũ lose hope na mone ta matarĩ andũ a bata mũtũrĩre-inĩ makinye handũ ha kwĩruta muoyo na njoke njĩre na njũrie andũ ndĩnyihĩtie rekei tũkorwo twĩ kind ndiũĩ nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ let us be kind reke tũkorwo na ngoro njega ya kũnyitĩrĩra andũ na we make sure mũtũrĩre-inĩ ũyũ anangĩkorwo kaũndũ karĩa ũgeka ka mũthia kega nĩ kũnyitĩra mũndũ wĩna thĩna wa meciria rĩ ĩka kau angĩkorwo nĩko the last thing that you'll ever do mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũnyitĩra mũndũ wĩna thĩna wa meciria touch a heart today na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gwetha ũteithio ti kuonania wĩ kĩguoya ingĩra thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe wethe mũrigiti no mwĩrĩ ũrĩa araigua na nĩ ndĩramenya nĩ ũgũteithĩka gĩtonga na tondũ thĩna wa meciria nĩ ũrĩ stigma mũno rĩ ndũkanetigĩre tondũ kuonanagia atĩ o ũrĩa ũngĩrwara homa kana ũrware malaria noguo ũngĩrwara thĩna wa meciria reke tũtige kũgĩa na guoya wa gũthiĩ gwetha ũteithio yes gĩtonga na njuge no nyende andũ manginyĩre tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ ĩyo nĩ 0722 99 6841 0722 996841 ũngĩhora thimũ ĩyo ĩrege kuoyo andĩka SMS wandĩka SMS rĩ
nĩ tũcokagia at the right time. Thank you muno. Alright, gatho cia mwanya muno makiria ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtunya nduma thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigicũkĩrie maũndũ megiĩ mũrimũ wa kũritũhĩrwo nĩ meciria. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ maingĩ nĩ amu haha no mũthingi twarĩra na maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie mĩrimũ ya meciria nĩ maingĩ, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere hihi na gũkĩaranĩria muno makĩria. Nĩ ngatho muno makĩria onawe mwĩroreri wa Inooro TV ona nginyagia wa Karura, kamũndũ gaka tũkĩanjia nĩ gakũinamĩte no ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũhĩgio ndona nĩ karathi gagĩũkĩragia kĩongo ũguo, koguo nĩ kuonania atĩ nĩ twakorwo tũgĩteithia andũ erĩ atatũ. Na tondũ ciugo cia ndagĩtarĩ cia mũthia akorwo akiuga be kind, nĩguo njũtũma haha nĩ tũgũthiĩ handũ ũngũrĩre ranji nĩ ũndũ wa gũtũma ndigakorwo na mũrimũ wa meciria. Haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gatirimu tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ moko-inĩ ma Wambui wa Macharia. Nĩmo tũgũkorwo tũgĩgũtiga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Nyĩra yakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui, gĩa na mĩaraho mĩega.